tucamanĩtie mũtambo-inĩ ũyũ wa Kameme TV na rĩu nĩtũkĩte haha tũkĩte twĩharĩirie na tũgethagathaga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa mũthenya wa mbere wa kiumia mwambĩrĩrio tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme tũgakũrehera riboti cia maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka thĩinĩ wa ituri citiganĩte cia bũrũri wa Kenya na tũgagĩcoka tũkaingĩra thĩinĩ wa ndereti ya kwarĩria maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mothe twina ndereti tũgũthagathageire ndereti ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhutia ndũmĩrĩri ya President William Ruto kiumia gĩthiru nĩarĩirie bũrũri na agĩkorwo akĩheana mendekithia mate bũrũri rĩu nĩwambĩrĩirie kana nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria kwĩthagathaga nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩa mwaka wa 2060 no rĩu gũkĩrĩ ona ciũria nyingĩ cirakĩyumĩria gatagatĩ-inĩ kau ciĩgĩmainie na kana wa mbere kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩkinyĩte kũ, wa kerĩ mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ thirikari na wa gatatũ nginyagia maũndũ ma gĩgatiba ũrĩa magũkuruhanio na ningĩ ona mũingĩ ũgũkuruhanio na njĩra ihana atĩa thĩinĩ wa maũndũ maya mothe hatarĩ gũtiga mũkenya ona ũmwe thutha na rĩu nĩguo kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ maya mwĩroreri wa Kameme TV ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũthagathagĩte ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria wa bũrũri nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ maya na kũgeria gũcokia imwe cia ciũria ici na kuona kana hihi ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya president na rĩendekithia rĩrĩ kana kwĩna ithenya rĩngĩ gĩbatara gũthingwo ona mbere ya ikinya ona rĩmwe gũgĩkorwo rĩgĩtacũkio. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩguona nĩ wega mũno tũkorwo tũgĩkuruhania we mwĩroreri na njĩra ya ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa nenda citũ cia mũingĩ tũgakũria kĩũria gitũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩririkana mabatiĩ gũkorwo mahingĩtio kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2030 kana Vision 2030 nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩririkana mabatiĩ gũkorwo mahingĩtio kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2030 kana Vision 2030. Aranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, namba ya rona ĩgĩcera hau 0791084724 ũkorwo ũgĩtũcokeria na ũgĩtũhe anja ciaku mawoni maku megĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mbere ya tũkinyĩte ihinda rĩa ndereti nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengeria riboti cia maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka na mbere ndaya nĩ matemo mamo. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa baratha. Hao watu walikuwa majipamba kama wahuni na sasa ati kwa sababu mtu amesema jambo moja ama lingine ikawa sasa lazima atafute usiku kama mwizi. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia wikio ngono gũkũ aikaria gĩcigo gĩake makĩrũrũngana nao arunake magĩkũmithia kũnyitwo gwake. This is a kick-off to the general elections of next year. And of course, political parties must reorganize themselves. Atongoria a Azimio kũgĩa na gĩikaro kwarĩrĩria ũrĩa mekwarahũra ngwatanĩro ĩno. Ndĩrona nĩ egwĩthi nĩ maikarire mũno makandeithĩrĩria ũrĩa ndĩrenda rĩ. Ndĩroya ikinya rĩa gũtua nyũmba ĩyo hakikishe kana ũguo ndĩrerwo nĩguo kũrĩ. Na mũtumia kũraga mũthuriwe na gũcoka kũmũthika nyũmba-inĩ yao ya toro mwena wa Mũramati Laikipia. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Mũca. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Kumana na kũnyitwo kwa mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia kĩroko kĩa ũmũthĩ, aikaria gĩcigo gĩkĩ nĩ matabanirie mĩrũrũngano ya thayũ makĩenda kũrekererio kwa mũmbunge wao. Maya magĩthiaga na mbere, Kagucia atinda agĩcungio nĩ borithi kuma gĩikaro kĩnene kĩa ũthuthuria nginyagia ceceni ya borithi ya Kamukunji. Mawakiri ake na aruna ake magĩtetia na gũkũmithia kũnyitwo gwake makiuga angĩkorwo arĩ na mahĩtia akinyio igoti-inĩ. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ marokire kwambĩka mũrũrũngano wa thayũ makĩenda kũrekererio kwa mũmbunge wao John Kagucia ũrĩa wĩkirio ngono kĩroko kĩa ũmũthĩ. Au tũtingĩarĩrĩria MP twarekererio oke tũrutĩre wĩra ani aciari marakarĩte mũno tondũ project yuma ya gũteithĩrĩria aciari ciana citigage ya gũteithĩrĩria aciari na ciana ciao no thaa ici matũnyitĩire mũtongoria
that project cannot go on. Ithuĩ gũtwenderia guoya, ithuĩ tutikũgũra guoya. Ithuĩ Mount Kenya nĩtũrĩkanĩtie nawe, gũtirĩ ũndũ wothe ũngĩka gũkũ Mount Kenya ũgĩkura. Kagucia witũ kuga ndũkagĩa kura ndanahĩtĩria mũndũ. Na ithuĩ tũrĩtaikia kura, tũroka gũgũconfirmĩra gũtirĩ kura ona ĩmwe ũkona gũkũ Mount Kenya. Aikari aya arĩa mamenyithirio gĩko gĩkĩ marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩkondi kũrĩa megũtanyaga mũmbunge ũyũ ũrĩa ũkwĩrĩgĩrĩirwo kũrugũria mũtaratara wa ũheani wa irio thukuru-inĩ cia mũthingi gĩcigo-inĩ kĩu. Tiro ndũngĩthiĩ na mbere ithuĩ nĩtũteire mahinda maitũ twate mathaa maitũ tumire tene na nĩtũrenda kĩhoto kĩa MP witũ tondũ tikuga MP witũ nĩwohĩtĩtie mũno thĩinĩ wa Kenya. Aaron Cheruiyot nĩararĩtie ona Ndenduare na matioirwo makinya no gũtiga kũhana tate marakorwo makĩ-intimidate andũ a Kĩrĩma ona nginya andũ a opposition. We demand justice. We want our MP to be released so that our programs can go on and so that he can serve our people of Mukurweini. Kagucia aikĩtio ngono nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa erĩgĩte kwaria taũni-inĩ ya Narumoro mũthenya wa Juma kũrĩa marĩ na mũcemanio na mũingĩ hamwe na mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kĩroko borithi cia ũthuthuria ikĩmũikia ngono thutha wa gũkorwo ciambĩkĩte kambĩ ũtukũ mũgima imwetereire. Tunawezaje ongea mambo ya 2060 na 2030 ilikuwa imesemekana ya kwamba freedom of speech na freedom ya kuwa Mkenya it is going to be guaranteed, na huku kuna magari kama 30. Hao watu walikuwa majipamba kama wahuni, na sasa ati kwa sababu mtu amesema jambo moja ama lingine ikawa sasa lazima atafute usiku kama mwizi, hata sijui ni mwizi wa nani. Serikali imemwendea mheshimiwa Kagucia pale Royal Media Service ambayo pia ni idara ya media. Hii pia ni hujuma, wanataka pia kuleta uoga hata kwa wanahabari ili wakiona wanataka kuhost sisi wanasiasa wa opposition, pengine wanahabari wanaogopa kuhost watu kama sisi. Kwa hivyo hiyo ni moja na tunaikashifu. Thutha wa gũkinyio gĩikaro kĩnene kĩa rũhonge rwa ũthuthuria barabara-inĩ ya Kiambu, aruna ake ũndũ ũmwe na mawakiri ake makorwo makĩimwo kanya kwaranĩria nake. We are concerned. We don't know where he is. Remember, he has not been booked anywhere in the DCI. Here, there is no OB here. So we don't know where he has been taken. So that actually borders between abduction and unlawful arrest. Na tunawaona na tunawaangalia. Those DCI officers responsible for the violation of the constitution, one day you shall answer to the people of Kenya. Thutha ũcio athamio kuma gĩikaro kĩu nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji kũrĩa atinda ahingĩirwo, aruna ake makĩamba kambĩ nja ya ceceni ĩno na gũkũmithia kũnyitwo gwa Kagucia makiuga akinyio igoti-inĩ angĩkorwo arĩ na mahĩtia. The only possible charge which can be preferred is under the Elections Act. Under the election period has not even been declared and gazetted by the IBC. And therefore, without that, it cannot apply, it's not applicable. So if that is a decision, we want to be in court. We want to go to court and challenge it there and object to that charge. Waziri Murkomen amepeana oda ya kutufukuza hapa, tulinyimwa kuingia ndani, na pia wakili wawili ambao walikuwa wameingia ndani sasa wamepata kutolewa. Na tunazidi kueleza rais na Murkomen, hamuwezi kufanya siasa kupitia idara za usalama. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ. Na ũteti wa ngwatanĩro ya Azimio nĩ ũtanyĩtwo kwarahũrwo na ũthiũ mwerũ ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro. Muoroto mũnene arĩ gwĩthagathaga mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũtongoragio nĩ mũtongoria wa Azimio Kalonzo Musyoka na mũikarĩri gĩtĩ wa Kanjũ ĩno Uhuru Kenyatta wĩrĩkanĩte gũcirĩrĩra ũrĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ikũnina nganja gatagatĩ ga ciama imwe ta ũrĩa kwahanĩkire thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria kwaya gũkorwo na nyugunyugu ya ciama imwe iria irĩ mũng'ethanĩro-inĩ ũndũ ũrĩa ũrahĩtwo mbere ya ũthegete. Ũteti wa mwaka wa 2027 ũgĩthiaga na mbere kũgĩa na ũthiũ mwerũ oro mũthenya. Ngwatanĩro ya Azimio ĩroneka gwĩthagathaga na gũthoma na mahĩtia ma mbere na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ũmũthĩ atongoria a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno makĩgomanio nĩ mũtongoria wayo Kalonzo Musyoka na president wa kana Uhuru Kenyatta. Council resolved
to reorganize the party structures, the various organs of the party. Secondly, the council made a decision to admit 2 new members into its ranks. That is His Excellency Fred Matiang'i, the Honorable former Governor, His Excellency Peter Munya, and Honorable Senator Lenny Kivuti to become the new council members. Gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mĩhang'o ya kĩũteti ya Kalonzo Musyoka SKM Center, ũtongoria wa Azimio ũgomanĩtie ateti Charity Ngilu, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Lenny Kivuti, ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawira Mwangaza gatagatĩ kangĩ, arĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno na gũtuĩka kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩrĩ mũng'ethanĩro-inĩ gĩtiuma na ũrũgamĩrĩri o wothe. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to again re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is of course our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand. Mũcemanio wa ũmũthĩ werekanĩte umwa wa gũtheranĩra ngoro na kũigĩrĩra ithabu rĩa kwerekera gĩthurano-inĩ kĩnene rĩrĩa rĩ ikinya rĩa mbere rĩa kweheria nganja na ũthigani wa ciama nini ona nene ingĩaga kũiganĩra mbere ona thutha wa gĩthurano. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ kĩrĩga kwamũkĩra ngwatanĩro ya Linda Mwananchi rungu rwa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ndariri ciothe ikĩonania wona rũgũria kĩama gĩake nĩ eharĩirie kũnyitanĩra na ngwatanĩro ĩno mĩito-inĩ ya kwĩharĩrĩria mĩario ya kũiyũkia mũhũranĩri ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto irebe-inĩ mwaka wa 2027. We are talking to Linda Mwananchi, so we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Gavana wa tene wa Meru Kawira Mwangaza, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Umoja na Maendeleo Party, na seneta wa tene wa Embu Lenny Kivuti, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa BAS nĩ amwe ya arĩa mamũkĩrĩtwo ngwatanĩro-inĩ ĩno ũmũthĩ. Council resolved to invite Umoja na Maendeleo Party, PDP Party, and the Democratic Party to become members of the coalition. And their respective party leaders are here, and they have also confirmed that subject to their internal processes, they will be joining the Azimio coalition. Wona ngwatanĩro ĩno ya iguithania kwerekera gĩthurano-inĩ na mweri ũmwe hatigũkorwo na ngũrani ya mwaka wa 2002 rĩrĩa President Mwai Kibaki ahotanirie na njĩra ya kũiguithania ciama nini rungu rwa iburi rĩa National Rainbow Coalition. Na ona gũtuĩka kĩama kĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President DCP kĩrĩ ithabu-inĩ rĩa mũng'ethanĩro, mothe marĩ kũrĩ Gachagua kuona kana nĩ ekũiyũkia mwĩto wa Azimio makĩria harĩ kũrũgamia ahũranĩri icigo-inĩ ngũrani rungu rwa gatiba ya ngwatanĩro ĩno kana harĩ kĩama gĩake kĩũmbe ta ũrĩa akoretwo akiuga. Mothe kenda wa 10 mũrirũkia wa federa ya mũng'ethanĩro no nderetie ngĩtanyĩtwo kũhiũhia ciande rĩrĩa ciama imwe ironeka kwendekithia Kalonzo Musyoka. I am the party leader of the BAS, and we made a resolution. The 6th president of the Republic of Kenya is Stephen Kalonzo Musyoka. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na kĩama gĩa gũtetera aruti wĩra a university UASU nĩ gĩtetete kumana na marũa marĩa meriga kũnyagio nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani ya PSC marĩa marendekithia professors na lecturers kũnyihĩrio mĩaka ya ũruti wa wĩra. PSC yendekithĩtie mĩaka ya gũtiga wĩra harĩ maprofesa kũnyihio kuma 74 nginya mĩaka 70, nao lecturers kuma 74 nginya 65, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria aingĩ ao ũkorwo magĩtigithio mawĩra. Kumana na circular ĩrĩa ĩrĩga kũrutwo nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani ya PSC ĩkĩgereka mĩaka ya aruti wĩra universities, rĩu kĩama gĩa gũtetera arutani kĩa UASU nĩ gĩtetetie marũa maya magĩtigĩra aingĩ gũkorwo magĩtigithio wĩra. If we implement this policy, we risk have witnessing the collapse of the University of Nairobi.
PSC yendekithĩtie mĩaka ya professors na lecturers kũnyihanyihio ũndũ ũrĩa ũroneka gũkorwo ũrĩ igũtha inene makĩria thĩinĩ wa University wa Nairobi kũrĩa matakoretwo makĩandĩka aruti wĩra erũ kumana na mathĩna ma kĩmbeca. The numbers will drastically reduce, and I can tell you, if you allow this university collapse, then Kenya will not meet that aspiration of becoming a first world nation. Maroiga wona watho ũyũ warutithio wĩra aingĩ a aruti a wĩra University wa Nairobi nĩ mekũinũka ũndũ ũrĩa ũkũmatiga na ũkunderu wa aruti a wĩra na njĩra nene na ũkũhutia nginya arĩa magũkorwo magĩtigithio wĩra. This is the oldest university in the Republic, and it has the most aging academic staff, and the circular will affect University of Nairobi disproportionately. We are going to have the most of the staff, a big percentage of our staff, retiring in the near term, 40% as I've said. Moigĩte nĩguo gũtuĩka profesa mũndũ arabatara makĩria ma mĩaka 30 na ũguo ti wĩra ta ũrĩa ũngĩ kuona o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ noguo mũndũ akoragwo akĩgĩa na ũmenyo makĩria. Many world-renowned universities allow distinguished professors to continue serving through tenure systems designed to preserve academic excellence, protect institutional memory, and sustain research. Kenya can achieve the same objective by allowing universities autonomy to regulate governance and human resource matters, including retirement age. Rĩu marenda PSC kũbĩraganya mendekithia maya merũ na maranĩrie na anyiti itemi yothe sekta-inĩ ya gĩthomo. Moke na mũtaratara wa ũrĩa aruti a wĩra mabatiĩ gũtigithio mawĩra na oho makorie kanjũ ya University wa Nairobi kũgitĩra thukuru ũyũ nĩguo ndũkaharagane hamwe na gũtetera aruti a wĩra. The University of Nairobi Council, the Vice Chancellor, and the university's leadership to defend the university and protect both its academic staff and the institution on the retirement age issue. And finally, the government to implement a comprehensive financial rescue package for the University of Nairobi and the University of Nairobi pension scheme. Decisions like these ones that are very haphazard are going to affect the country, and it has been said clearly here. Our university, the age set, the older people are more than the young people, and they froze employment, as it has been said. So why did they start this to make this decision? It is therefore difficult to justify a policy that accelerates the exit of some of the country's most experienced specialists, educators, and researchers at a time when their expertise is indispensable. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na gwatinda kĩeha na gĩthagathago mwena wa Mũramati Laikipia ya rũgongo thutha wa mũtumia ũmwe gũkorwo oragĩte mũthuriwe na kũmũthika nyũmba-inĩ yao ya toro. Mũtumia ũyũ ũrĩa ũrĩ na mĩaka 29 kũratuĩka oragire mũthuriwe wa mĩaka 66 ũrĩa mahikanĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru na gũcoka gũthika mwĩrĩ wake nyũmba ĩrĩa makoretwo magĩikara na ciana ciake 3. Nĩ ndeto irehete kĩagago gatagatĩ ka aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Nyakumu. Mũingĩ ũkĩyumĩria gwĩkĩra ũira kana nĩ ma ngero ĩno nĩ ĩhanĩkĩte. Gũkĩrĩkana atĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũĩkaine ta Wangeci nĩ arĩkĩtie gũikio ngono thutha wa ndeto ĩyo kumbũka gũgĩtuĩka arambĩtie kwendia indo cia mũrũme na ihenya ũndũ ũrĩa andũ a nyũmba marekũĩire thutha wa gwetha mũthuri mwene mũciĩ Jackson Mũngai na gũkorwo matekũmũnyita na thimũ. Ripoti ya mbere ndaiguire mwanake wake ahũrire arĩ o Meru arajũria kana njiguĩte riboti ya ithe. Ndamũria riboti ya baba nyuka ĩhana atĩa. Arajĩra ndaigua atĩrĩrĩ baba kuma iyo ndaroneka na rĩu nĩ aracario no kũratuĩka atĩ baba no akorwo nyũmba mũkuũ. Rĩu kuma hau ũguo rĩ
ndiko ndathikio ngĩiguaga riboti o imwe kwa mũirumanĩrĩire mũthuri ũcio oragĩirwo nyũmba na nĩ kwarĩ. Andũ a nyũmba makiuga maratuire nyũmba ya Wangeci na gũkora harĩa mwĩrĩ wa Mũngai ũrathikĩtwo na kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi kũrĩa mwĩkũĩrwo araikirio ngono. Na niĩ rĩrĩa ndĩronire borithi nĩ maikarire mũno magĩkandeithĩrĩria ũrĩa ndĩrenda rĩ, ndĩroya ikinya rĩa gũtua nyũmba ĩyo hakikishe kana ũguo ndĩrerwo nĩguo kũrĩ na noguo ndĩragĩkire, na niĩ ndatua ndĩrakora ti itherũ mũndũ nĩ mũrage na agarikwo rungu rwa gĩtanda. Kiroko kia umuthi mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ atongoririe maabitha a borithi nginya mũciĩ kũrĩa amonetie harĩa arathikĩte mwĩrĩ wa mũthuriwe, cuma ĩrĩa arahũthĩrire kũmũgũtha mũtwe na nginyagia harĩa arathikĩte rũhiũ. Hakuna watu wengi walikuwa wanamtambua. Hakuna watoto watatu. Ni msichana mdogo ambaye ako na miaka 29 na mzee ni mzee kwa sababu ako na miaka kama 66. Na wakati hiyo incident ilifanyika, hii mambo ilifanyika on Friday, lakini hakuna mtu alijua kwa sababu mara mingi huyu mzee ni mtu ambaye anashughulikanga na mambo yake, hataki watu wajue mambo yake. Huwa anatoka na kurudi, anaenda na kurudi. Hakuna mtu anajuanga ako au wakati hayuko. Aikari maugĩte Mũngai araikaraga mũtũrĩre ũtararĩ na maũndũ maingĩ na mũtumia ũyũ ũrĩa maraikaranĩtie nake mĩeri 2 kuma macokanwo thutha wa gũkorwo matiganĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Tũrakĩha kĩingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Mũramati. Kenda kũria andũ atĩrĩrĩ, kwĩna mathĩna maingĩ na twĩgũkĩra mathĩna maingĩ ũrĩa thirikari tũrakiuga ũhoro wa thirikari anga maũndũ makĩingĩte kũingĩha, mathĩna makaingĩha, ona mathĩna maingĩ harĩ andũ makitania rĩ, andũ methagia andũ kũmaharanĩria, andũ magaikara makaria. No ngĩona mũndũ nĩ agũkinya nĩ handũ hangĩ rĩ, ona kaba kĩoe magũrũ maku wehutĩre. Maabitha a ũthuthuria methire watho wa igoti nĩguo mahote gũthikũria mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ. Akatuelekeza mpaka kwa nyumba mahali ambao aliweza kumpiga na akamzika chini ya kitanda. Tuliweza kupata panga moja na pia tukapata chuma kimoja ambayo aliweza kutumia kupiga yule mzee. Kwa sasa mwili tumeweza kufufua na tukauchukua tumepeleka mochari na ngoja ifanywe postmortem. Afitha munene wa borithi mwena ũyũ Daniel Kitavi akiuga mwĩrĩ ũcio nĩ ũtwarirwo mochari ya thibitarĩ ya Nanyuki wetereire gwĩkwo postmortem gũkũ mwĩkũĩrwo agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ. No, kwa sasa mwili tunapeleka mochari ndio tuweze kujua kiini hasa ni kitu gani ambacho litendeka kwa huyo mzee, tukingojea postmortem ifanye ndio tujue the next direction ambayo itachukuliwa na polisi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Nyakumu kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Nĩ riboti ya kũmakania mũno makĩria. Tũgĩtigana na icio, President William Ruto nĩ atetigire rekodi yake ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo wathani-inĩ mĩaka 4 agĩtarĩria honge iria thirikari yake ihotete kũgacĩrithia. Akĩaria rĩrĩa ekũnyitĩtie ũgeni arũmĩrĩri a kanitha wa Friends Church thĩngĩra-inĩ wa Iregi Nairobi, Ruto augĩte bũrũri wa Kenya wĩna ũhoti wa gũkinyia ũtonga waguo nginya gĩkĩro-inĩ ta kĩa mabũrũri ta China, akiuga muoroto wake na mũcemanio ũrĩa ũharĩirio tarĩki 12 mweri ũyũ nĩ gũkuruhania mũbango wĩgĩmainie na ũkũria na ũtonga wa bũrũri thĩinĩ wa gatiba. Ona gũtuĩka namba nene ya Kenya nĩ makoretwo magĩtetia thirikari ya President William Ruto nĩ kũmatindĩkĩrĩria kona-inĩ na kũritũhia ngarama ya mũtũrĩre, mũtongoria wa bũrũri wenyitĩrĩire thirikari yake nĩ hotete kũgacĩrithia honge itiganĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 ĩrĩa akoretwo wathani-inĩ, akiuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ harĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2022. Nilikuwa hapa nikiangalia maendeleo ile unafanya, nikaona chapati inatengenezwa huko na nikaona imewekwa upande moja na ikapinduliwa, so lazima ipinduliwe mara ya pili ndio iwe chapati. Hiyo ndio 2 term tunazungumzia, Mheshimiwa Rais. The Strait of Hormuz, the Strait of Mandeb, all are being zinanyongwa, so the impact is going to be there. It calls for leadership, it calls for stability,
it calls for planning. That is where President Ruto gives us direction. Ile watu walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya housing. Leo tunajenga nyumba 1,300, hostels ya watoto 180,000, masoko 600 inaendelea taifa letu la Kenya. Wale walikuwa wanasema mambo ya matibabu haiwezekani. Leo watu 32 million wako registered. Tumelipa 170 billion in the last 1.5 years. Inawezekana. Akiaria arĩ thingira-inĩ wa iregi mũcemanio-inĩ na arũmĩrĩri a kanitha wa Friends Church, Ruto augĩte bũrũri wa Kenya wĩna ũhoti wa gũkinya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri ta China kĩũtonga, akiuga nĩ gũgũbatarania mũbango wa ũkũria na ũthii wa na mbere ũkuruhanio thĩinĩ wa gatiba. Continue building the wall of affordable housing, infrastructure, SHA, the stadiums you are building. Those noises will always be there to try and distract you like Sanballat tried to do. Nchi kama Korea na wale wengine walikuwa na sisi, wamesonga mbele, sisi tumewacha nyuma. Hata nchi nyingine kama China ilikuwa nyuma yetu. Just imagine, China ilikuwa nyuma yetu. Wakati tulikuwa GDP ya 450, China ilikuwa 200. Leo China iko 14,000. Mimi nawauliza wa Kenya, nawauliza nyinyi marafiki zangu, tusimame pamoja, tujiamini. Aho mũtongoria wa bũrũri akimenereria ũtongoria ũratiga icigo imwe na thutha handũ ha kũrehe ũrũmwe na ũigananu. Na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea wengine wamewacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Minista Munene Musalia Mudavadi akirekereria ndũmĩrĩri ya kwagira kiene atongoria arĩa makoretwo na mũrũrũ na thirikari, akiuga atongoria taya matibatie kwĩhokerwo na utongoria. Somebody who is bitter, who is driven by vengefulness, who is driven by vindictiveness, cannot be trusted with leadership. Na tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, rĩu ahũri na onjoria anini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na ũtungata mwerũ wa gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũhũthĩra thimũ. Kambuni ya motungata ma thimũ ya Airtel Kenya ĩrugũrĩtie mũtaratara wa Bizna Wallet rungu rwa Airtel Money ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria ahũri biacara kũramata mbeca ciao wega. Edwin Bugwa ena riboti ĩno. Uruguria uyu ukite uriri marihi na njira ya thimu mathiete na mbere na kwigwatira ngumo hari ahuri biashara nini kuringana na ripoti ya Mastercard SME Confidence Index. Gicunjĩ kia 95 harĩ igana kia biashara nini guku bururi-ini ni ihĩmbĩirie marihi na njira ya thimu na kuonania bata wa kugacĩrithia ruhonge ruru. Jugush said 50% cash. Nikio kambuni ya ukinyanĩria ya Airtel irugũrĩtie tabarĩra ya Bizna Wallet rungu rwa Airtel Money nĩguo kũhotithia ahũri biashara kũramata mbeca ciao wega, arĩ nĩ hamwe na kũrũmĩrĩra wendia wa o mũthenya, kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia marĩhi kuma kũrĩ mĩtambo ngũrani ya marĩhi na njĩra ya thimũ gatagatĩ ka motungata mangĩ. We should get the go ahead so that we will offer the service again at no extra cost. The service come at no extra cost, because remember, in the past when it comes to satellite services like the Turaya services, people were afraid because they were highly charged. I want to tell the Kenyan public that the DTC will come at no extra cost. That's a breakthrough innovation, but at no extra cost, and hopefully within few days and weeks. Utungata uyu urongoreirie ikundi ngũrani cia onjoria anini, arĩ nĩ hamwe na atwarithia a bodaboda, endia a thoko, atwarithia a matatũ gatagatĩ-inĩ ka angĩ, harĩ na itanya rĩa kũmahotithia kũramata mbeca ciao na njĩra ya raithi. And this is just to ensure that our customers continue transacting in a fast, safe and a more reliable way. Some of you might know we recently upgraded our
Airtel Money system to allow us have a faster go-to-market, right? Our speed to market, of course, before the launch, before the system was slightly slow, but now, over the past few months, you've seen us giving out a lot more products, a lot more partnerships. This is part of our main goals. And over the last few years, we've been investing actually heavily in expanding our coverage, making sure that we're building a digital infrastructure, and we're strengthening our network for the sole purpose of improving customer experience, as I said, empowering businesses and supporting national development. Makiria maugo Airtel Money ni adadorite mutaratara wayo warudishi wa cashback niguo kuguna huthiri kiumbe na ahuri biashara riwa huthiri maricokagirio nginyagia gicunji kia 50 hari 100 kia mbeca iria marirengagwo gutuma mbeca ikirite ciringi 100 ria imwe makihuthira Airtel Money. The eligible transaction will be the peer-to-peer, person-to-person, the pay bills, the pay good, and any other eligible transaction. All those transactions you will get 50% cash back into your wallet, Rudishiwa. Of course, this we hope will give customers greater flexibility and control over how they use the cash they earn. The offer is available for every registered Airtel Money customer in Kenya. There is no opt-in, no registration required. Airtel yugite mubango uyu ukite gutigirira ni magacirithia marihi na njira ya thimu na gutigirira huthiri ni mamukira motungata na uhuthu mari magitire na gutigirira ni magunika. So that the podium does not block you. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Na riboti yo ya Edwin Mbugua niyo ikwamba ituhingire mohoro maitu kwa ihinda rĩrĩ. No baratha ya Kameme nĩ gukorwo igithie na mbere. Ani ndĩrona mũruna wakwa Kimani Wangũndiri nĩ aharirie nĩguo gũtereba ndereti ĩkonainie na ũkinyanĩria wa kĩoneki gĩa 2060 kĩrĩa President William Ruto akoretwo agikinyiriria ati no muhaka gikorwo gigikinyanira kana no muhaka ta bũrũri tukorwo tugithie handũ-inĩ hau. Nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ Kimani Wangũndiri gikorwo nĩ weharirie mwaro-inĩ waku. Nĩ ngatho mũno Mobi wa Chege nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda, na toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ ma nĩ atĩ rĩu tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya kugeria kugĩa na ũtheri na ũtaũku wa nĩkĩ gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo kĩgĩmainie na Vision 2060 kana kĩoneki kĩa mwaka wa 2060, na tũgĩthiaga na mbere na ndereti gũkũ na ataramu arĩa tũkĩrĩ nao nĩ tũgũkorwo tũkĩenda onawe ũkorwo ũkĩnyita itemi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na mũno njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri yaku harĩ kĩũria kĩrĩa tũrakĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ, na kĩũria nĩ wakĩũguo screen-inĩ ya TV yaku nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩririkana mabatiĩ nĩ gũkorwo mahingĩtio kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2030. nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩririkana mabatiĩ gũkorwo mahingĩtio kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2030. Mũtambo-inĩ wa Facebook na mũtambo-inĩ wa X nĩ Kameme TV Kenya, nayo namba ya WhatsApp nĩyo 0791084724 0791084724. Ũngĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya ihinda tũgĩthiaga na mbere na ndereti nĩguo tũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo cingĩrĩte gũkũ thĩinĩ wa studio ciĩgĩmainie na kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 na maũndũ marĩa mangĩkorwo hihi ũkĩmaririkana nginyagia rĩu, na maũndũ mangĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Na rĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo ngĩnyita ũgeni ataramu arĩa ndĩkĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩ ataramu makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma wonjoria, mathabu, oro ũndũ ũmwe na ũtongoria, ũndũ ũmwe na maũndũ makĩgĩmainie na ũkũria wa mabũrũri, na nĩ ngwĩciria nĩ tũkũgunĩka na njĩra nene mũno na meciria mao na ũgĩ ũrĩa makĩrĩ naguo, na no wega ndĩkĩmahe kanya gaka nĩguo makorwo magĩtũgeithia. Reke twambĩrĩrie oro haha hakuhĩ na niĩ Bwana Kenji wa Kĩbũgũ. Asante sana, nĩ mũtaramu wa ũkũria wa mabũrũri na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo agĩtũgeithia ihinda rĩtarĩ kũnene, na tũkĩrĩ na CPA Bwana Ngugi. Karibu sana, na nĩ tũgĩkoretwo nawe tũgakĩaragĩria maũndũ magĩtiganĩte makĩgĩmainie na ũtongoria wa bũrũri na mũtaramu wa maũndũ ma mathabu
riu nio tugwika tukiaraniria nao iguru rigie kioneki giki gia President William Ruto na no wega niguo athikiriria makiigue ona migambo yanyu hwaini wa mothe ndimuhe kanya gaka mugeithanie twambirie nawe bwana Kenji. Ni wega muno Kimani wa Ngunjiri na ndageithia muthikiriria na we urerora TV kahinda-ini gaka togu mwakiigua ritwo ni Kenji wa Kibugu na ndi mutaramu wa maundu ma guthondeka development visions ta ici mugathe president akoretwo akiaria horo wacio na bururi urorete kwambiria guthondeka na ngagĩkorwo na ngĩgĩteithia mabũrũri kũhota ku-implement visions icio, development visions na development strategies na road maps. Ũcio ũguo nĩ ũndũ ngĩrĩ na ũgĩ na wara na experience kwa mĩaka mĩingĩ. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria kũmatha kuma ũgĩ-inĩ ũcio. Bwana CPA. Ngunjiri. Wa mbere nĩ gũkĩgeithia mwĩroreri wa baratha ya Kameme na andũ othe a Limuru a Kenya yothe na andũ a diaspora na toguo mwakĩigua nĩ mũtaramu wa mathabu na Ngunjiri nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ wĩtagwo Nginyo ũrĩa ndafutara wa kũrĩa Ngeca anjĩra kũrĩa atĩ andũ othe nĩ emerĩte maikare o matigacenjie mũtambo na mũndũ wĩtagwo wa Mwea wa Gĩcini kuma kũrĩa Sigũna manjĩra ndakinya gũkũ nĩ atĩ me mĩtambo-inĩ na matingima mĩtambo-inĩ nginya tukirikie ndereti. Alright. Thengiũ mũno. Na nĩ twakĩgeithĩka ngeithi icio nĩ ciakinya bwana Nginyo, asante sana na ũcio ũngĩ wa mũtate wa Mwea wa Gĩcini wa Mwea wa Gĩcini, asante sana nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo mũkĩrĩ mũtambo-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ othe maratwĩrorera na ona meciria manyu no tũkwenda kũmaigua megemaine na ndereti tũrathiĩ nayo na mbere. Riu reke tulike thĩinĩ wa ndereti na of course nĩ twakĩiguire twakomberia nawe bwana Kenji na nĩ twakĩiguire president akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa rĩu yonekanire tarĩ kwambĩrĩria gũcenjia mĩario. Of course tarĩki 12 next Wednesday nĩ gwagĩkorwo kwĩna wandandũku wa mĩario ĩyo, but before we get there wathikĩrĩria president akĩheana meciria make igũrũ rĩgiĩ harĩa angĩenda bũrũri ũthiĩ, nĩkĩ wahotire kũmatha harĩ ndũmĩrĩri ya president? Nĩ wega nĩ kĩũria kĩu. Ũrĩa ndaiguire arenda Kenya harĩ erĩ na kũigua Vision 2030 vision njoke thutha ni nyambe njeri horo wa Vision 2030 ĩrĩa yathondekirwo nĩ mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ mwaka wa 2008. Muoroto wa vision hiyo warĩ gũtua Kenya middle income economy. Andũ quality ya maisha nĩ njega na andũ no marakĩona mawĩra na bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ũguo by 2030 ũguo na rĩu nĩ tũkuhĩrĩirie 2030. Rĩu typically kana kwa njĩra nene mũgĩthiĩ gũkinyia mũico wa vision na vision nĩ kuga nĩ ta iburi nene rĩrĩa rĩrauga ũrĩa rĩrageria gũtuonia kũrĩa tũrorete. Mwaka ta ũmwe kana ĩrĩ kana ona ĩtatũ mbere ya mũico wa vision ĩyo mabũrũri nĩ magĩaga na vision ĩngĩ njerũ nĩguo gũtikagĩe na gap. Kuma vision 20 kuma mwaka wa 2030 nĩguo rĩu ũhote kũrora na mbere. Ũguo ũrĩa president areka nĩ kwambĩrĩria vision ĩyo na aim nĩ gũtua rĩu Kenya handũ ha middle income ikorwe gũtuĩka high income country. Ũguo nĩguo arauga atĩ gũkinya 2060 muoroto wake kana meciria make nĩ atĩ Kenya twagĩrĩirwo gũkorwo tũhana ta America kana tũhana South Korea, tondũ macio nĩ mabũrũri mena high economy. Those are high economy nations, high income nations. Ũguo nĩguo arenda na ũguo nĩguo muoroto na nĩkĩo rĩu process iyo marambĩrĩria. Hakĩrĩ ciũria na thĩinĩ wa program ĩyo nĩ tũgũkĩaria maũndũ maigana ũna. Alright. Tũngĩhota gwĩka ũrĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria kũrora harĩa rĩngĩ hangĩbatara gũthingwo. Bwana CPA, president na hũthĩre mĩario yake actually ndĩmĩthome na rũthiomi rwa Gĩthũngũ ũrĩa amiugire. Augire atĩrĩrĩ tarĩki 12 mweri ũcio wa kanana, mweri ũyũ wa kanana, which is next Wednesday,
there will be the most consequential national conversation since the new constitution. So waigwa miario tayo ati ni gugakorwo kwina riu kwaraniria na kwaraniria gutari gwa kawaida kuma riria gatiba ya yokire mwaka wa 2010. What do you make of that? Thank you. Gujiri. Kindu kiria tungiamba gucoka thutha no tucoke thutha haria 28 hindi ya twarunchire Vision 2030. Na hindi yo kwari constitution iria nguru. Na ru constitution iria nguru ri ni andu ni mathiaga muno ongo ni kwa na stakeholders kana andu metagwo niguo makihene mawoni mao na uria tukuhota guthii na mbere na uria tukuhota gu structure Vision 2030 ri niguo acokire hindi ararunchirwo igikigia na medium term plan iria yagikoragwo ya miaka 5 uguo hindi araigirie ati ni gukagia na mierio mweri 12 wa kanana ri one kindu kia mbere ni constitutional requirement ati undu tocio kihane ko ura affect a Kenya ri gukagia na kindu gitagwo public participation na public participation ino ri no nginya gugagithurwo andu tondu andu othe matingikihota gu participate thini wa guthondeka plan kana vision ya bururi uguo hindi ira ekuga ati nukagia na andu kuringana na constitution ijeru ri uniria mbere turagia na national vision na constitution ya 2010 na riu onongirora economically ni ara uguo mutongoria wa bururi arekire ri ni ara ena obligation kana ena jukumu ya gwika uguo tondu tutigitie miaka 4 Vision 2030 ithire nongirora kurikana na constitution ya Kenya uria koragwo ikiuga andu no nginya ma participate ri ni rona guthie county ciothe 47 no gucoka guthie gu compile report iyo ne soke ehetukio ati ni gutuika national vision ni go take time uguo miaka yewe nari itigarite Vision 2030 ithire ri gaka ni kahinda kega kandu gukorwo makiaraniria economically igukugira uhoro wigi uhoro wa mutafa wa uhoro wa ukuria wa bururi ni kahinda kagirire gandu gukorwo makiaria miaka ne itigarite tondu ro ririkane yambitie 205 igithiginya 2008 hari yatu ya launchirwo uguo nona ni atikire ka kindu 4 years uguo tungicererwo haha tutikagia na transition njega ya gukorwo twina Vision 2060. All right. But there is also a question na gwiciritie tugukiaria hau guo gabere-ini no tondu no arehe ri reke turanie oro haha uguo CPA wauga ni ihinda riria riagiriire ri then someone may question the timing in terms of ndegirekirwo even after githurano for example or maybe egiekitwo last year riria gutari na urugari muingi wa kiuteti. Do you think this is the right time ya kuruguria undu tocio at the height ya siasa iria cieku? Tungirora no turore uhoro uyu thini wa tukihuthira political pillar kana tukirora uhoro wa uteti na ningi turore uhoro wa economics. Uhoro wa economics tugitokora uhoro wa economics ni ihinda riega 4 years tu kuhingia Vision 2030. Tugicererwo hanini ri tweterere githurano 2028 ri twako tutigitie 2 years na nindu requirement ya constitution ri ni hakagia no rito ugu tutikahota go transition kugia na blueprint no ningi tungirora politically ri blueprint iria iho already ri ni tugukorwo tugicoka thutha kumenya niki gigiritie tumikinyanirie niguo na tutanambia guthondeka ingi no economically guthondeka ingi time ino ni njega no tungirora ucio ni mwena wa economics kana mwena wa ukuria wa bururi no tungirora mwena wa political finance ri kwina ciuria nyingi tubatie kwiyuria tutanakinya kuga kiria kiratuma tugie na mieri ingi ya guthondeka vision ingi no mahinda ni mega makori horo wa Vision 2060 so 4 years to 2030 dona ta interpret as a narrative ya possibly president arageria kulonge kindu kingi tindeka campaign yogu kana hote bwana Keji kana hote kugweta hau iyo ni view imwe view iri ingi ni ati tariu ungiririkana mugathe Kibaki alonjire Vision 2030 2005 actually mweri wa October niguo arehire secretariat Professor Nyong'o na acio angi na yakoretwo auma thiini wa economic recovery plan economic recovery strategy tondu aingira korire economy ri thi muno uguo akenaga strategy kanini ga go seal gap iyo gwikinya mwaka 2005
akeigua riu hau hari a good time kwambiria gwiciria horo wa long term planning. Uguo niguo acebire secretariat iyo ti secretary ka committee. Professor Nyong'o niguririkana ari either chairman or one of the key members there. No ndiahotire gutuika executed plan iyo until after 2008 ni undu wa the political noise. Ni arigana hindi ya marigo na mashugwa na ki. So because of that political ngucanio it was not appropriate guthondeka vision ya long term ikuhota guthii through several political administrations tondu na nikio thirikari ya nuthu mugate itagwo ati the coalition government iria okire thutha wa 2008 the coalition government yari Odinga prime minister na Kibaki yari president niguo malaunchire ringi makihota guthondeka vision iyo. The reason is, and in my experience, no mwako korori na a broad based coalition na uiguithanio thiini wa very many stakeholders tondu president uria uralaunchi plan iyo riu ri hi ndagakorwo ari 2060 kumiona uguo no agire ku make sure the whole political spectrum na stakeholders yage makanitha youth is a very important component. So do no amenya one of the main challenges ni mawira madu anini mbeu njithi uguo korwo ku make sure it does not look like dironeke hana ta a partisan political thing which tariu niguo ironeke hana mage kwimenya kuhana ta manifesto ya UDA kana whatever coalition comes out of that niyo DJ mwenene muno ina experience no mwakoge na andu makimereceive tari vision 2030 gutiri mundu kuona thina nayo regardless of which political divide you are in noguo niguo ingihoya thirikari as much as possible magiri ko make sure matikamemeki ni agithurana giki giukite to ni gupolarize igutuika polarized plan na andu mari minimone ino ne andu aya ti ya bururi. That is the danger. All right. Now in my mind, just to finish a quick point, kahinda-ini gaka uria andu angi meka kana uria tuteithagia thirikari ciike ni kwamba kurora vision 2030 tondu we still have 4 years to go. Ugu miaka ino last year na mwaka uko ni turara tuone ni kutwina gaps na tuhote ku accelerate tucoke twetere a time when the nation is together a lot more ukira ma divisions mara mari kuo muthi. All right. That vision is likely going to be more successful. Yeah. And I pick it on that point on that note hale CPA twambe turore vision 2030 niguo riu tuingire maundu-ini maya mangi maria marakiyumiria tondu ndaigua tukigweta gohoro wa vision 2030 na haria tumite. Do you think did we need to have gukoro twacecete vision 2030 before president alie kana president alie tucoke tuikare the twacess vision 2030 and in your view warora vision 2030 uria yari crafted ni maundu mariko tukinyaririe up to what percentage? Thank you Gujiri. Kindu kia mbere uguo agwete ni undu wabati gukorwo gikwo na tondu ni korwo na medium term plans ri ya miaka 5 ri ungikorwo tutigucoka kurora maundu maria turendo twabati gukinyene tutiakinyanirie ri icio cigukorwo cihana o iroto no na tungithondeka ya 2060 ri no ikorwo ihana o iroto icio aiko tutigucoka thutha turore atiriri vision 2030 ri yari na pila ithatu na economic pillar kana ukuria wa bururi na social pillar ya gutuma muikarira kana muikarira wa andu ikorwo wi mwega na ni hari na ya gatatu yari ya economic social political pillar ukorwo riri uhoro wa guthurana representation na ki pillar ici ithatu ri ha tukinyite ri twina maundu maingi muno matari marakinyanira tungira ya mbere economic pillar ri ni vision 2030 ni yaragiura tugukorwo tutekugura indo na nja tuga producer Kenya no na tondu turenda guthondeka vision ingi ri kana kioneki kieru ri tutiri turara atiriri ni iganda cigana twenda guthondeka na ni iriku tuthondekete tondu taruna ungirora tha ici ri tura import indo cia almost 2.3 trillion na tura export ya 1.5 trillion 1.5 kilo ta kiu ugu ni kutotanamba guthie twagirire twambe tu reflect na thutha turore atiriri economic pillar eno twathondekete kana ukuria wa bururi ri niki kiragiririe tuthote gukorwo na iganda
tura import indo ciothe. Kindu kingi nige kiratuma indo iria turagura na nja igakorwo cina raithi na nirihitio njuti nirihitio VAT no igakorwo cina raithi gukira cia Kenya. Uguo tondu ndiri turacoka gwikira mitaratara iyo ri no haritu muno gukorwo tugithie vision ingi twe turarikia gucoka thutha kurwa mahitia. Tondu ngiakorwo mahitia maria mekikite thutha ri wahata gumacokera ugithie mbere. Ni tukene ya political pillar. Political pillar ri yathondeketwo ati andu ni mareheagwo wiyathi wa kuga uria marenda gwathwo. Na ungirona article 1 ya constitution ni yukaga ati hinya wothe ukoragwo wa andu a Kenya. No ti kuheana maheanaga hinya. Nita kugwatia mundu ucio hinya umwire njikira undu ucio. Na hau niho nyonete disconnect nene igie uria andu maiko makienda gwathwo no uria marathwo. Tondu aria mathuragwo ri mathiaga mathanaga ta mena hinya maheirwo na ti kuheo mahetwo wa muingi na ti kuheo makoragwo mahetwo ni tondu ungigwatio kindu uhuthire uguo magithi kwaria ri matiugaga ati uria andu mangienda gwathwo na tondu no ungirora ona parliament rule ya parliament imwe ya mbere to niho ena political pillar ri yugite ati mundu wothe athuritwo ni andu agirire kwika uria andu marenda. Uguo gone ta ruguthie guvotera kindu ta bill parliament ri agirire guvotera bill ino kuringana uria erirwo ni andu aria ara represent. No kaingi na kaingi ni roraga pillar ya thondekithwo 2008 ya political pillar ugakora ndiranyita tutirahota kumikinyaniria tondu matiri mamenya constitution ijeru ni yacenjirie uria andu mathagwo makoragwo makirepresentwo tene kana kurugamirirwo. Ya mwiso pillar ino ya social pillar ri yaigite gukorwo na andu mahuthirio muikarire wao. Thau tukaiga atiriri aiko ni mairi thaici turaria nawe ri Nairobi kuri andu marataha mai na mitungi. Uguo tutire turakinya pile yo yakuga atiriri turahota kukinyaniria pile yo yakuga atiriri kwina mai ma kuigana githomo andu ciana ni irathie cukuru pile icio ciothe ciathondeketwo ni Vision 2030 na tutire turacoka kurwa kiria kiriagiria tukinyie ri gucoka kwaria uhoro wa Vision 2060 no tukorwo tugithie hihi hakigia mahitia ota macio makoretwo makigiria tukinyanirie 2030. Na ukiongagirira point iyo bwana Kenjire no gwenda kuigua meciria maku magana hihi ne tukinyanirie nginya ha. But then the other question is riu twarikia kwa muhiano guthikiria meciria ta macio ma CPA ri would you advise tutiganirie Vision 2060 niguo twambe tuhingie Vision 2030? A good question. Igiuga the boat has left the station Mary ne yumite port already ne usire rasi uguo president announced date na maundu macio no maguthi na mbere uri ingiuria ni undu wa mbere kugie kuma mweri 12 tondu kire riu mambite kuneana ni synopsis kana framework mahenete framework. It's a concept ya uria marehiria na ndenda wambe unyitirire oro hau bwana Kenji twambe tuikirie oro hanini reciria riu uri nyitirire oro hau tugicokereria ni tugucoka nawe niguo urikiririe reciria riu uguo tukwamba guikiria turathie na mbere na tabarira ya baratha ya Kameme tukereria horo wigie kioneki kia mwaka wa 2060. Woni waku ni wa bata thiini wa tabarira ino na kiuria ni tugukiuranitie gia ni maundu mariku ungikiririkana megemainie na kioneki kia mwaka wa 2030 tutumire kuria mutambo-ini wa Facebook Kameme TV Kenya, mutambo-ini wa X na namba iyo irathie hau gicicio-ini gia TV yaku ya WhatsApp ni tugukorwo tukirora imwe cia ndumiriri o tugithia na mbere na tabarira ndugathengie mutambo. Ndio hii Star Times tumejiamulia kukupa raha bila limit. This August, renew your monthly subscription and give your little ones a holiday packed with cartoons, imagination, adventure, and so much fun. I am amused! Discover Imagination Playground on Baby TV. Join Adventure Carly and Princess Doremi on ST Kids. Catch Fireman Sam and Thomas and friends on Jim Jam. And step into the action with Avatar, The Last Airbender on ST Tunes. There's even more fun with Scooby-Doo and Interstellar Ella on Boeing. And Lego City, Powerpuff
girls and totally spies on Cartoon Network and so much more. Dial *858# to recharge your subscription for just 329 shillings per month on Nyota and 549 shillings on Nova Bouquet. Download the StarTimes On app and keep the entertainment going wherever you are. StarTimes. Enjoy digital life. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811*615#. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. Wewe ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Majama, Prezo has called for a nationwide conversation to shape the country's future ahead of Vision 2030. The youth, he said, Mimi na wewe, sio buru, he said, will be at the center of this conversation. The most consequential exercise in national reflection. Wakati jenzi walikuwa wanauliwa, hawakujua inafaa dialogue ikue. Wakati alikuwa anaongeza bei ya mafuta, hakujua dialogue inafaa kukua. Kumbuka, earlier on, late former Prime Minister Raila Odinga had proposed intergenerational national conclave. I propose an inclusive intergenerational national conclave. Lakini majenzio time walikuwa mijangori. Hiyo dialogue sisi hatupo. Kwani tutakuwa tunaongea daily. Can dialogue deliver the change the youth are demanding, ama it's another political exercise? We do not need a special conversations to have our issues addressed. Akitaka dialogue, atafute Oscar Sudi, atafute kina Gaucho, atafute hao wengine kina Samuel, wakuwe nao kwa dialogue. There is only one way that I've seen that they are involving youth. When they need youth to be goons. Kuna wengine wanasema ati hii ni mjadala ama ni discussion ambaye ni wrong timing. No dialogue. Our dialogue ni kadi yetu. So majama, hiyo dialogue tutajua kama ita happen Tuesday ndani ya K24 TV na Kameme TV, kuwakumbusha tu from 7:30 to 9 p.m. Wewe Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, ona arĩa maratwĩrorera kũgerera nenda cia ũkinyanĩria ona mũtambo-inĩ wa YouTube. Nĩ tũgacokia ngatho mũno mũno. Tabarĩra nĩ Baratha ya Kameme, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩoneki kĩa mwaka wa 2060 na tũgakĩigĩra ratiri-inĩ, tũgakĩmũrĩka na ndurumeni nĩguo tũkĩmenye nĩ nakũ tumĩte, nĩ kũ tũrorete, na nĩ tũrakĩenda gũkuruhania we mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa ndereti ĩno. Kĩũria kĩrĩa tũrorania ũtukũ wa ũmũthĩ
kĩgĩmainie na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩririkana marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩoneki kia mwaka wa 2030 nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩririkana marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩoneki kia mwaka wa 2030 na no gĩtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũgerera njĩra iria tũgĩkwĩrĩte Facebook Kameme TV Kenya, mũtambo-inĩ wa X Kameme TV Kenya na mũtambo-inĩ wa WhatsApp. Harĩ na namba ya WhatsApp iragĩthiĩ harĩa magũrũ-inĩ ma TV yaku. Reke tũcokererie na tũkĩrĩ na ataaramu gũkũ thĩinĩ wa studio. Twĩna mũtaaramu wa maũndũ ma ũkũria wa mabũrũri na cioneki ta ici tũraria ũhoro wacio, Bwana Keji wa Kĩbũgũ, na tukire na CPA Bwana Ngugi. Asanteni sana oro rĩngĩ nĩo tũrakĩaranĩria na ũtukũ wa ũmũthĩ. Reke tũcoke harĩ we Bwana Keji tondũ hena point ũkũrĩkagĩrĩria na no ego mĩrĩkĩrĩria tũkũranagia ũhoro wĩgiĩ for the purposes ya mwĩroreri ũrĩa rĩngĩ wakorwo nĩ hĩndĩ yaingĩra nĩ hatũngĩkorwo tũkinyĩte in terms of implementation ya Vision 2030 na CPA nĩ gũkĩgwetete ũhoro wĩgiĩ the 3 pillars iria ciathondekete Vision 2030. What might be your view? Thank you. Nĩ wega juge harĩ na pillar issue either to economic, social, political na harĩ na ya kana which is ĩrĩa twĩtaga enabler pillar, infrastructure, you know, enabling environment, to make sure that the pillars ici ingĩ operate within an environment that helps growth na no the wana mbere nĩkĩo tũrĩrwo na maũndũ ma infrastructure projects nĩ cia focusĩtwo nacio mũno. Gwete harĩa 2030 ikinyĩte, it has been a mixed bag. There are projects iria ciĩtagwo flagships, harĩ flagship projects ikoretwo irĩ kuo. Some of them are done, some of them are half done. Na akĩrĩ icio social pillars gũkũ nĩ kuo health, education, housing, maũndũ maya ma whether affordable housing or otherwise was also part of that. Ũguo kwĩna progress imĩkĩtwo no ũtaĩkĩte a comprehensive detailed evaluation ya performance ya Vision 2030. Ndũngĩhota kwambĩrĩria gũtwĩra mũbango ũrĩa wĩnaguo kuma haha gũthiĩ na mbere. Ũguo that is a fundamental and a very critical undertaking. Na ti undertaking tu ya atongoria, nĩ mwananchi akorwo ena contribution, nĩ arahota gũcangĩra ũhoro ũcio kuga ndirona kũhana ũrĩa ndeciragia. So it needs to have genuine and to box ticking, to ticky box at the public party. It needs to be meaningful. Andũ makahota kuga haha nĩho twĩciragia tũgũkorwo tũrĩ no tũtikinyĩte hau. Nĩguo ũhoro ũcio warĩkia kũassemble, nĩguo rĩu ũcoka ũkaga okay haha rĩu nĩho genuinely tũrĩ ũrĩa ithuĩ tũreciria twĩ thirikari na ũrĩa mwananchi arona. Kuma hau rĩu nĩ wambagĩrĩria kwena baseline ya kwambĩrĩria kuga rĩu tũkĩambĩrĩria vision njerũ tukwambĩrĩria kuma what baseline. Na nĩ heaga thirikari another chance ya kũrĩkia projects. Kũrĩ projects igĩkorwo irĩ 80% complete no gũtirĩ mũndũ focusĩte nacio. Ũguo mĩaka ĩno mĩnini mĩtigaru rĩ hena chance ya kũrĩkia project icio nĩguo ndũgatinde ũgĩciandĩka thĩinĩ wa vision document ĩno ĩngĩroka. So ũcio nĩ ũndũ ũrĩ, that's a very fundamental issue na tũtirĩ tũraigua biũ analysis kana evaluation ĩrĩa ĩkĩtwo. Hihi president mweri 12 nĩ akagweta ũguo tũtikiuĩ nĩ atĩa gũkerwo no itarĩ nayo ndũngĩambĩrĩria gwaka vision ĩyo ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũgweta na ihenya nĩ atĩ ndarora synopsis ya vision ĩno marenda kuga nĩ long term na rĩu ũngĩrora ũrĩa thĩ ĩhana thikũ ici kwĩna artificial intelligence yũkĩte just in the last few years. There is a lot of digitization transformations ihana ũguo. There is a lot of globalization rĩu ĩracoka gũtuĩka nationalization. Ũguo kwambĩrĩria kwĩna vision ya mĩaka ĩngĩ 40-30. I think it's an open question. Twagĩrĩire kwĩũria kana twagĩrĩire gũkorwo twĩ a little bit more careful tuge atĩ given the turbulence ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ tondũ to operate within that environment kana maybe vision ya mĩaka 15 kana 20 tondũ it still allows you for these medium term plans ici ikoragwo cia mĩaka 5 nĩguo kuona 3 kana 4 nĩguo akinya hau rĩu ũcoke tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramenya kũrĩa gũrĩthiĩ. Rĩu kwĩna America first, everybody who knows what will happen in a few years. All right. It's very important to bring all that context
mbere ya twambiri kuwa turenda guthie 2060 tutekite local evaluation na tutai turage na real in-depth evaluation of the global environment uria huana. All right. Yeah. Kwena America first na kwena Kenya kwanza. Kwena Kenya kwanza ona. Sipiere kejoke haliwe. Tatuteithie kunyita atiriri vision ino ya 2030 niguo tulekererie na uhoro wa diagnosis yayo yathondekirwo hindi ya administration ya former president Mutigaire Mwai wa Kibaki. Then came President Uhuru Kenyatta and now President William Ruto. From uria yathondeketwo haria hindi ya Kibaki na of course Kibaki ringi ndagikorirwo na ihinda rinene ria kumerutithia wira tiga ringi gukiamba muthingire. Tukiingira hari President Uhuru Kenyatta, president agiuka na kindu gitagwo agenda the big four agenda. Nake President William Ruto na aroka na bottom up economic transformation agenda. So how are these two ideas, the big four, the better, marrying with vision 2030? Kana nesi koragwo citigite vision 2030 jawa maga concentrate na maundu maria mareka as an administration? Thank you muno Ngujiri. Kindu kia mbere ri ungirora uria haria Kibaki atigire kira foundation akianjiriria ta guthondeka mabara Thika super highway na agikona plan nginya gugithondeka indo ta reri na indo ringi. 2013 ri he challenge imwe yokire uririkane besa teneri ciothe ciagagirwo ciakoragwo ci national government in executive na municipal council iria ciakire constitution ile ya nguru. Constitution ya njeru riria yokire ri niguo twagire na county government iria twagayanirie territory ici Kenya kiganio maita 47. Uguo ni hagire na challenge nini kidogo ya gukorwo ati na umenye under the 4th schedule ya constitution ire ni hacokire hakigayanio functions. Uguo tene hindi ria Kibaki alikuwa na function ciothe agriculture, road is county roads, riu ni ciaganio nginya gituka county roads, kwina mathibitari ma county maria mabati gukorwo makirwo ni county. Uguo hindi ria Uhuru okire former president yokire ha 2013 guthi na mbere ri agikora riu ni kwamba kwagia na thirikari igiri, national national government na county governments. Uguo ni hambira agicenjia kidogo horo wigie to vision 2030 athondekwo 2008. Uguo hindi ya defacted ni ati ni tugacenjia constitution. Uguo nake makiambiriria nake former president akiambiria ku implement project infrastructure projects na akigeria kugia na uhoro ta kugia na electricity connection maundu ta macio magwendereithia vision 2030. Hindi twakinyire 2017 ri agiuka akirehe big four agenda ita medium term plan big four agenda. No ungirora indo ici ciothe ri cia focusaga muno na investments, no itia focusaga muno na pillar ici ingi. Itia focusaga muno na political pillar na social pillar. Itia focusaga nacio tondu tiga haha ringi former president agiuka kuma 2022 ri na tamu na ya muico ri to ni anjitie kwari uhoro wa damu iria cia akimwero na iringi niguo kugie na mai mai clean water tondu yo yari pile imwe ya social pile imwe ya vision 2030. No ngiuka kurora riu hindira ningi pile no itanoka kurikiriria project icio ri gukigia nengi gukigia na model ingi bottom up na ni yajiririe 2022. Uguo pila ici ciothe ino medium term plan ri yokaga ikageria ndirahota ku align na the main goal ya vision 2030. Itialainaga wega tondu cia koragwo ci skewed kana gukorwo cikirora mwena umwe. Uguo ngiuka kurora ha tuga kurikiriria ha riu 2025 ni ukuna ni twatiganirie pila imwe na muno taru pila ino ya economic pila mwena umwe taru mwena wa manufacturing ni yatiganirio tondu no nginya kugie na low cost nini ya thitima niguo ndu mahote gu produce indo da mabia nyinyi na indo ingita incentives taru kuge ati wahingura kambuni ri gwakirorwo akiambe kuria higoti kahinda kaigana ona no ngagithondekirwo bara na thitima igakorwo ci hakuhi nawe. Uguo issue ira factor muno na ongera ningi muno wa social pillar uria tukugite ri ukona tutiri turakinya ati mwana wothe ni arahota gukorwo agithii cukuru
na icio nĩ indo iria ciabatiĩ gũkorwo implementwo na ihenya mũno tondũ itira cost mbia nyingĩ tondũ mwana arenda tu gũkorwo kĩrathi na mwarimũ akorwo hau ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũrĩa tũgĩthiaga rĩ na pile nĩ ĩkoretwo ĩkĩaffectwo nĩ politics 2030 vision nĩ affectirwo mũno nĩ politics kana ũhũri wa siasa tondũ hingo ciothe ũndũ ũrĩa ũrekwo rarorwo atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ no ũkorwo wĩ siasa-inĩ ũkuoyo atĩa nĩ andũ no ũngĩrora vision 2030 ndĩabatiĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩrio siasa ya gũkwehana blueprint ĩnja we woka arĩ to treasury tũragwo treasury ndĩcenjagia treasury na ministry iticenjagia kĩrĩa cikara no gũcenjia mũndũ ũrĩa ũrahead no stũraga si consistent yani maũndũ marĩa ireka makoragwo magĩthiĩ na mbere ũguo no rĩu ũgakora atĩrĩrĩ o andũ moka rĩ na nĩ tũkwaria hihi nĩ tũkũhutĩrĩria hau rĩ tugacokia andũ a siasa thĩinĩ wa kũruta mawĩra ma ku implement vision ĩrĩa Kenya ĩnayo ũguo mũndũ agatiganĩria vision akanjiria kũhũrwo teti ũguo nĩ kĩonete nĩ tũkĩte tũkĩmĩtiganagĩria na tũtirahota nginya ku-evaluate mahĩtia marĩa mothe mekĩkĩte macio nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhingĩrĩria vision 2030 gũkinyanĩra na twatigia mĩaka 4 na kũringana na ũrĩa kũhana tondũ kũringana na ũrĩa kũhana thaa ici nĩ twanjia kwaria ũhoro wa vision ĩngĩ rĩ nĩ twahota gũteanĩria maũndũ marĩa magiririe marĩa tũngĩhota kũmenya magiririe vision 2030 ikinyanĩre ndenda heana point iyo niguo tuhinge riu gwara kuhutĩrĩria hau yuge atĩ thĩinĩ ũrĩa tuonete ũrĩa visions ihotaga gũtuĩka executed kana kũrĩ mabũrũri makorwo marĩ benchmarks ma ku-implement ta maũraigua ma South East Asia macio nĩ maũndũ mamwe makorwo marĩ very strong in execution tondũ to plan tondũ no wandĩke plan no execution ya plan yo kana implementation nĩ ũndũ wĩ bata mũno tarĩu gĩtũgwĩciria ona during kahinda gaka ka vision 2030 mĩaka ya uhuru 2013 economy ĩrĩa yakũraga at about 5% harĩ hĩndĩ yakinya 7% gwĩciria 2021 no ũngĩrora kĩ average kĩayo yahanaga it was more like 5% hĩndĩ ya President Ruto it's even more like 4.5 now na ũngĩtua kwĩũria kĩrĩa kĩratũma bũrũri ta Kenya wĩna foundation njega mabara mega thitima andũ athomu all these factors na yet ndũrakũra na hinya mũno rĩ one of the areas area vision ĩno ĩgĩthondekwo going forward twagĩrĩire kũrora mũno as a country nĩ ũhoro wa accountable government harĩ accountable government na harĩ government capability ũhoti wa thirikari kana ũhoti wa andũ a bũrũri ku execute programs icio ũngĩkorwo no ũhote gũsolve capability to a certain extent no ũrehe andũ ogĩ magũthondekere bara no accountability ũngĩkorwo kwĩna ũici kwĩna ungumania mbeca kĩũguo kwaga that accountability ona ina andũ ogĩ atĩa you are still not able to implement it at that level na nĩkĩo ũrona part of the reason economy ya Kenya bado tũrĩ 4.3 mwaka ũyũ ũngĩrora neighbors yaitũ Tanzania marakũra 5.9 Uganda 7.5 Rwanda 7 to 8 Ethiopia 9.2 Kenya is actually a laggard as nĩyo ĩthutha mũno and why is it that kwĩragwo atĩ Kenya nĩyo ĩreka wega regionally ndiũ no ugaga ũguo economic growth tondũ ũyũ nĩ mataga tondũ economic growth nĩ generataga mawĩra youth arona marĩ ũkũbara matarĩ na wĩra rĩ kĩrĩa gĩgĩtũma muone wĩra nĩ ũndũ economy nĩ rĩrakũra nĩ ta inyuĩ mũkorwo handũ ha studio ĩno ĩmwe nĩ mũraka studio ingĩ 6 mwaka ũyũ nĩ mũkwandĩka andũ aingĩ andũ a camera andũ a presenters no mũgĩkorwo mũtirakũra ona kĩrĩa kwaga gũkũra kĩrĩa gũthiĩ na mbere nĩ atĩ it not only stagnate no rĩmwe ũkoraga andũ na nĩ kũbutwo marabutwo kambuni nĩ kũhinga irahinga kana iga-shrink ĩyo nĩ issue Kenya ĩnayo na that na ũngĩthondeka vision ihana atĩa na ndũradeal na maũndũ macio bado ona vision ĩyo njerũ kuona thĩna ũrĩkũ ũguo ũcio nĩ ũndũ very important vision is not a panacea ya ũthii wa na mbere in fact maũndũ ma vision ĩyo na mokire kuma 1990 long term vision mbere mabũrũri ma than America makũrĩte matigakorwo na long term vision makaga 5-6 years vision 4 to 5 year visions over multiple years so we also need to put that in perspective where matigecire vision nĩ hingũra mĩrango yothe no ũkorwo na vision nĩ nawe gũthiĩ na mbere rĩu ndĩrenda tũmĩhe rating nĩguo tũingĩre kaũndũ-inĩ kangĩ of course the maximum nĩ 100% ũngĩmĩhe
implementation 2030. You know, need the mudo data na evidence. That would be need the kuona. No, my own my own estimates. Thinking, my own thinking. I would probably give it 50%. 50%. Yeah, 50-55. All right. Yeah, just my gut feel. Gucia no ndimeganirie maito macio matatu. Maita matatu turario horo wa pira iria ciathondekete. Tondu heimwe tukiuga ya perform ta social pira ithi biu. Social pira no tumia kindu ta 30%. Ona political pira no ikorwo i 40. No economic pillar no tukimia kindu ta icio 45-55 hau uguo tone kukina infrastructure. All right. Asanteni sana. Leke tuigire horo wigie riu model. Na president akiaria ni akigeririe gukiheana a hint ya kuria arakihoya meciria maya. Magithondeka tondu no okire kuo. Magigithondeka foundation ya the next level. Na tukwambiria na CPA. Riria tukuigua ati bururi urenda kuhoya meciria ma guthondeka foundation ya the next 30 years kuma kwa mabũrũri maya magĩtagwo Asian Tigers. President ni aririe nginya uria mamwe mambĩrĩirie 70s 60s magakinyia 80s mangĩ makambĩria 80s 90s ũguo. So model ici ire nĩ cigũtũteithia no tuge kana sa kindu kia mbere ri tukihena kwa muhano tariu thina uria ategia thamaki marona Mombatha ri tiguo andu aria maratua macani na gukirico marathie through uguo tungiuga ati turenda guthondeka vision itu tehane andu a Mombatha ri tukorwo tutingihota gukorwo na vision njega twita bururi. Uguo ingiuga uria tugiciria uhoro wa vision twagukorwo tugiciria atiriri ni maundu mariku ithu turaremwo ni ku achieve kana kumakinyaniria na turaremwo kumakinyaniria niki tondu wambe umenye atiriri tuna blueprint thini wa Kenya na blueprint iria twinayo ni constitution iria andu meheire 2010 no ngirora nginya uria constitution ibangitwo ri chapters ya constitution ri ibangitwo na njira ati angikorwo taru public finance yo tondu iyo ya chapter 12 yukaga already mufagite nginya Bill of Rights mugako mufagite representation mugako mufagite parliament uri kuga atiriri tutingihota ona tungigeria kuhoya model no irege gufit wega thini uri andu a Kenya marenda ni undu wa maundu ta maya undu wa mbere taru ithu twina tiri ungirima red soil niyo twitaga red soil thini wa Kenya yothe no ni tu importaga mbembe. Right. Ugo tutingihota guthi kuhoya Ukraine taru kundu ta Ukraine ri ni matwendagiria nginya ngano. Ugo tutingihota guthi rigi kuhoya model bururi ungi ta Ukraine kana matutukanie model si nyingi tutambite ithu enyewe kuga atiriri niki turenda ta bururi already twethetwo blueprint tukaiga atiriri okorwo ni horo wa quality education na affordable niki kiragirie tuhote gutwara andu othe cukuru niki kiratuma andu marikie tutiramatwara ringi technical colleges na niki kiratuma tutirahota indo citu cirio na goro maundu macio he maundu mangi mataranidi gukona vision marenda kwaririo thaici macio mataranidi gukona vision to taru tungiuga atiriri twacimu Kenyatta ri kwina macini ithatu cia dialysis thibitari ngima ina macini ithatu cia dialysis tuko tukionia atiriri rucio macini ikaima kututware rucio Kenyatta tutekuga twina vision tutingiamba gucioro wa vision tutambite kurikia ona model ya kwariria model tukwa adopt kuma maburi mangiri iyo ndirahutania na vision iyo tondu nona twina maundu tubati gukorwo tukiimplementa bururi haya tuge horo wa mai hiko ciothe guku kungiura Kenya ri ni wonaga nginya andu ni makuagwo ni mai no twake damu tuhote kuya mai mariku macio ndigwicire ni turani division kuya mai uguo na njira ngwira ndiramini ni atiriri ni twaciumu atiriri wina meri haria Mombatha meri no wina mafu ya guthie ringi ta India ni kwenda guthie wina meri ni arorwo wega ni engineer etuga ni guthie no nduri na captain uguo turamiga atia ona twina vision njega ni no nginya turore atiriri tukuhota atia guthima kinya macio mangi so leadership no ni governance na leadership na kwa muhano
tatu acio tuge turenda twathondeka vision tuge kwa next week ni twathondeka vision niguo he mundu uikarite giti-ini o giothe gia thirikari uroraga ngũnjiri-ini ati araiga akaiga nyitwo mundu ucio tukumutwara ku ni tukuhota gutwara vision na mbere hau gito nginya turehe mundu ungi gutwara na vision hau no ruthino ria tukoretwo naguo ta bururi ati mundu ku implement vision ni no kana no ukugeria gucenjia maundu maria Kenya ikaga ri no uria wi hoi kana ni tukurehe ungi ona tungire model ya America guku ri no ku implement uguo twita tondu constitution ni twete kaiga leadership na integrity act ri ni yugite atiriri tubati gukorwo na mundu hana atia chapter 6 mundu tokoria bati gukorwo hana atia wendete bururi urahota ku respect kana kuhe katiba gitio na ndagakorwo iguru ria watho aikorwo tutiri turahota gukinyia maundu mau ri chapter ici ciothe cia vision tondu ni hoji nginya indo ta kiria kirokira ri ta GDP rokira ri si kundu kunene muno thini wa constitution uguo tungiamba kuhingia constitution iria yukite itutwirite ri ni tukuhota gukinya makinya macio mangi na ihenya muno. Alright. Na reke tuerere hau uguo meciria macio okiongagira riciria wina rio Bwana Keji turanie uhoro wigie if you have a different view ya model but then hari ona kiuria kingi uhoro wigie president kuga ati riu ni gugucenjia vision 2030 yathondeketwo na muthingi wate it will be government led development and now it becomes constitutional led development what might be the difference na constitution yegikoletwo ku kuma 2010 actually barely 2 years after vision 2030 yambiriria Kenya bili na kiuriki wori kia mwisho kioke horoshi wa modo uririkane Kenya vision 2030 yathondekirwo 2008 no new constitution yokire 2010 uguo president hau ndahititie muno kuga vision 2030 ndiathondeketwo through the lenses na mahihio ma katiba tondu katiba yokire rita na therefore ona makigeria ku implement na my panelist my colleague ni agweta uga ono horo wa county government yugirora constitution I mean vision 2030 dia no horohio so therefore how no understand makigeria ku implement 2030 vision 2030 ya umete constitution iguru ina new constitutional dispensation ya kirina tumihiga still na ino tutirarora thutha muno tutwenda kurora na mbere hau niho presidencies ihigiri kuri mundu agirire ku refresh vision iyo niguo hote kwa code na katiba tondu katiba is the highest actually the katiba Kenyan constitution is the highest level of national long term development plan if you like ni na to aspirations chito bill of rights article 43 or economic rights environmental rights so that really gives us a lot of that na nikio there are also people who say ugota ku implement constitution ya Kenya ore yagireire wega fio in like in good faith now with the entire effort going into it no hote kuhe Kenyans kiria mareda so there is that school of thought and it na ina logic tondu katiba yo ni njega now coming to uhoro wa models Did urathondeka development plans long term develop so hari plan here with the bayiri hari short term kana medium term plans koragwo giri here 4 to 5 year cycles na hiyo here tura through 70s kuma na ku 1940s yukite na kuma buri maria mothe matura ona Kenya until vision 2030 twaturaga tulidetwo ni the 4-5 year development plans that are multi-year yarika ikanyitana ya mwaka uyu etc riu vision document ikoragwo eri our highest aspiration ni ati twenda Kenya gathie nako miaka in other words ungihota kuma Ngai aguteithia uthi wone tanabi aria mari atene agathia kona agakinya 2060 akarora na thutha akauga twi haha ungenda kuona Kenya at its best glory in 2060 wagirire kuona hana ati ugacoka riu kambiria guthondeka that vision na vision ni implementagwo through national development plans hiyo unaona ugo national development plan ni short term nwire ni a very long term
na it cuts across political cycles. Tondu akorwo ni presidency ya Kenya ndwini miaka 5 ngai angiguteithia na andu makwende no ukiheo 5 so maximum 10. So but now coming to nyodo aspiration icio cia iguru muno ri riria murathondeka vision documents ni muroraga inspirations kuma mabururi mangi ni bururi tori kungienda kuhana nona uguo kurigana uria marathondeka katiba eno this new vision plan marorete Singapore the Asian Tigers na hari na there is a reason for that. Asian Tigers ni mahotire gukura na ihenya muno through industrialization ni mahotire gwika maundu macio, but they also had very effective government na gutiere na ungumania corruption na kigiothe. So possibly what we are looking at here is speed. Ni speed no issue iria iho ni riri kurigana na global development issues iria ciiko maundu ma AI, maundu maya ma pendulum ino raswing kuma globalism to nationalism and so on. Asian Tigers ni otwagire ko tugiciothiriria rita riri kana ni twagire kuikia maitho maitu kundu kungi hau hena kiuria turenda gukorwo na factory ici ikoragwo na vision itu ni gukorwo na factory ici ikorwo na ndogo na mashimune chimneys iraruta ndogo irathondeka ifiriti ndui. Is that the Kenya's highest aspiration ukorwo na iganda ici cia guthondeka ta cia guthondeka tukuburi ki na they have a place ni na bata no ni aspiration ile nene muno turenda gukinya ona ma Asian Tigers macio ko ni development plan marathondeka umuthi mangirumirira matumirite mbere hau hena kiuria na ni kiuria hi tuguthi na mbere na kuona no generally gukorwo ukiaspire kuhana bururi ungitimahitia. Now final point, Singapore kuga turenda guthi Singapore ni hakoragwo no uge hari na gap. Singapore ni port area Singapore ni kindu 750 igana Nairobi. Singapore no the wiguaga it's no bigger than the whole country. No, Kenya ina 580 square kilometers ni 750 times bigger than Singapore. Ugu Singapore ni ta Mombasa nene ina port na mokirite ni do port, they have a free port, they are tax haven ya duko ugithi wa beria do rehagio magoti hari maundu maria makuritie Singapore. It's an air hub ugu ngenda guthie Asia America ko ni mari ndege nyingi na airport nene na financial center. No Kenya twina agriculture, twina desert, twina twina maria, twina kahua. Ukuga twenda kuhana ta port tore my colleague ugari. You also have to question even ugu ni guturenda kuhana. Ungehota bururi munene ogwere na tutiragera gutu all the port ri. Hari maundu tungiran kuma hau maybe financial service. No tutingiuga wholesale turenda kuhana Singapore. All right. Tena kiurike yeah. All right. Just around that CPA hena theory na school of thought ye haha na no nyende kuigua meciria maku ati Asian Tigers ri kuringana na uria mathondekete kana uria watho wa wathondekete na mwathanire wao for them to have achieved maundu maria ma achievire miaka yo riu haria turenda kuhoya meciria tha ici uguo niguo to achieve na ithui by 2060 ri there are some things that they compromised maundu ma freedom, civil liberties, maundu ma rule of law. Now comparing with katiba ya bururi wa Kenya mothe na ni ukugwetete maundu macio guo maundu maya ri ni ona ta tungikinya handu ukore ati bururi ni ura compromise maundu ta maya ma rule of law ukore mirurungano ni yagirio maundu ma civil liberties na maundu ta macio ngi. Thank you muno Ngujiri. Reke njuge ungirora constitution ni itu ri na kiria getu no menye to niguo tukaguthondeka constitution 2010 ri he maundu matumite Bill of Rights ikorwo igithondekwo gwe yathondekirwo chapter 4 na gitumi kia mbere kiari uria gwakoragwo ati mundu ni ati taru mutongoria wa buruni ni angeigire nyita mundu ng'anio muige ginya riria angeciria riria ngokira ndicirio murekie uguo maundu ta maya ri ginya kwiragwo ati mathaa 24 ndo aikare utatwaritwo igoti-ini ri mokite ni ndu wa thino atunete haria mbere twita andu wa Kenya na ni ukuririkana mawatho macio no mekiritwo ni muthungu mbere ya 1963 uguo tuokite twina thina ucio wothe niguo tugina constitution ino njeru uguo tungicokia maundu maya mothe gains iria ciothe twikite tukoretwo na thina wa constitution iri ona tutingihota ku achieve kile turenda ku achieve tondu ririkane atiriri constitution maundu maya mothe ikiriire ri ikiriire niguo bururi wagire no ririkane ni andu meheire gatiba
tikuo maheirwo no we constitution ciarehagwo ciatwaragwo mabũrũri mangĩ no aino nĩ andũ meheire 2010 uguo nĩ kuonia atĩrĩrĩ mendaga gwathwo na njĩra ihana ũndũ ũrĩa maigĩte thĩinĩ wa constitution na constitution rĩ ũngĩmĩrũmĩrĩra wega rĩ nĩ ũkũhota kuona atĩrĩrĩ maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũka maikaranĩire ũrĩa magĩrĩ gũkorwo tondũ wa rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ demonstration nĩ kĩ tondũ rĩngĩ he ũndũ ũrekwo na matiriguithania naguo no ririkana nĩ tugire wega atĩrĩrĩ article 1 nĩ yugĩte atĩ hinya wĩna andũ a Kenya na nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ a Kenya no mahote kũhũthĩra hinya ũyũ either wenyewe kana mahe mũndũ ũngĩ ti kũmũhe ntakũgwatia mũndũ ũngĩ ahũthĩre rĩ ĩyo nĩ right ĩmwe maheirwo thĩinĩ wa constitution angĩkorwo andũ aya matirĩ armed na matirĩ matirĩ armed kana matirĩ na siraho nemwe na matiragĩthũka gindo nĩ mabatiĩ ũka kwĩyaria maige atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũrenda gwĩka rĩ tutirona wĩ mwega tũtandũ a Kenya ũguo tutikuga atĩ nĩguo tũhote gũthiĩ vision 2060 tweherie gains kana maũndũ marĩa me constitution-inĩ kana tugerie kũlimit tondũ constitution-inĩ yugĩte maũndũ marĩa ũtangĩnyihia mahinya mamo kana rights na he marĩa ũngĩhota kũnyihanyihia ndigwĩciria kũnyihia nĩ kũgiria mũndũ ahingũre factory yati tondu nĩ weheria right na taru kwina twarie kuhoro kwa muhano kwina right to life kana gukorwo ati ndungioya muoyo wa mundu o uguo niguo tukorwo twi bururi urahata guthii na mbere na urahata gukorwo ukihe undu right yo gitio ri no nginya right yo ikorwo iho atha ici ngiaga ri tugathondekera vision 2060 tutigweta na nikirona right ici cianitwo Bill of Rights ri na niciukite mbere nginya gukorwo nginya ona executive igithondekwo ri ni tondu niguo tuhote gukinya ikinya riu ringi turathi tugikinyaga uria constitution iraiga uguo gucokia kiuria kuri kuga atiriri tutiranidi gu compromise kana ku limit right cia andu niguo tugie na kioneki alright tondu uria turaigania atiriri twina participation twina stakeholders aingĩ twina professionals ta ithuĩ twina politicians twina scholars andu maria me university na kuria kungi twina county governments na twina andu generally andu a Kenya na nio maguka kuga atiriri no twende gukinya ikinya riu ringi tuone twi haria na tondu ni mara participate ri ndubati gucoka kumakinyiriria kana watho ucenjio makinyiririo niguo matikahote kuga uria mangienda bururi uthie na mbere uguo tutiranidi gucokia rights iria ciheanitwo ni constitution to see limit niguo tuhote guthii ikinya riu ringi but that is how it should be thought is it how it might tutiairia ndakora tumite haha constitution ya 2010 ri tungite na twamicenjirie ri atene ni uria yekaga uguo tutingĩhota tũngĩcoka hau in fact ona maũndũ maya makinyĩte haha ri tutingĩkinya alright tondu riri right ici ri ciaheanwo ni constitution ri itiariho nyingĩ ciacio itiariho hindi iyo uguo ni kuonia atiriri taru agikorwo we ni urenda kurugama giti kwa muhano ri na ni urenda guthie gwika party primaries ri mundu uria wina giti kiria kinene no kuga thio munyite no na democracy ni yabayaga uguo ni twathukia constitution tondu toiga atiriri mundu agirire andu aria mathuragwo marugamagirira andu aya a Kenya uguo warega guthura mundu uria urenda ri to ni anyitirwo ri no no wathukia constitution iyo yothe alright thank you nigwenda kuongerera thank you kiuge ucio ni undu Kenyans magirire guikara mari maitho muno tondu Asian models icio raigua mabururi macio undu umwe mekire ni makona kindu gitagwo ni ta public order mendaga andu mathie ndukanegene muno ndugathie protest mutaratara uguo niguo nani nguhe maendeleo nitao compromise ya kwira ati da maendeleo na etiga na protest na ndwatinde ugitwira uria ureciria reke thirikari igwiciririe Kenya ni aumire hau nikio 2010 constitution the sovereign ni mwananchi ti muteti ona ti president ni mwananchi niwe sovereign ona idea ati ni thirikari iratwara maendeleo kuri mwananchi ri ni mahitie ni mwananchi urehe maendeleo make no agakorwo politician kana thirikari ni agency irereka atia ira implement no Asian model is very top down ithuĩ nĩtũkũmwĩkĩrĩra bara nĩtũgwĩka atia na macoka ningĩ nĩmainterpretaga development through very narrow lenses development na kũu Asian model nĩ ũhoro wa nĩ gwakĩire indo things gwakĩire airport indo ironeka no personal freedom civil liberties ndũrĩ nacio no agĩthiĩ wagĩkora bũrũri wĩna bara njega
na kaundu kau andu mangea kwimenyera no gako no one takarabiria kuingira guku kwirwa maendeleo is measured in things. No, maendeleo party ni wana wadu bage na civil liberties ciao, mage na right ciao cia protest, mage na culture ciao. It's in the constitution. Tuhote kuenjoy culture itu, tuhote kuregana na mundu na go day safe na wake bara. Tondu maundu macio mothe ni maitu. No kwirwa ati uthure Americans wamita force choices ati ndirakwirwa uthure maundu meri maku. Wakorera maendeleo uthura maendeleo na ndugathi protest na ndukage na civil liberties. Otherwise wage na civil liberties dio kuhe maendeleo. No, I can have civil liberties na go na maendeleo. Both of them belong to me. Ugwe ucio ni undu twagirire wikia maitho muno na to make sure tumiario tu kuria ateti kana that sort of system arenda ukorwo mari iguru yake to katiba ya 2010 ni tuhete freedoms icio na ni tuhete rights citu. Yeah. All right. Riu tondu kwina miario kana conversation no dialogue iria ka kihingurwo tariki icio 12. There's another question area yumiria haha CPA. Do we need another dialogue kana conversation? Na ni kwale na dialogue yokite etagwo na ndiko. I mean dialogue yokite kirekereria na report etagwo na ndiko. The point agenda. So do we need another dialogue? No juge ni kana sam. Kindu kia mbere ri ni turani dialogue. No dialogue ino ri defati ukorwo i structure kana ikiukara ikorwo ikihutania no teti handu. Tondu riri taru ngirora ogorwo ni dialogue ya kuga ati uria turenda gucenjia kugia na vision njeru ri yagiri gukorwo rindi ikoretwo hi ithondeketwo ni gathi stakeholders itanagia ona kugia na dialogue ona ino turajiriria horo wayo tondu hindi ria kwina kindu ta kiu ringi kwina draft hi ya vision ri andu no majiru kwaraniria no tutifati tugigwa turenda kumiambiriria hi tuge ni turenda kwambia dialogue na tutiri na proposal document ri andu no makorwo magitukanirwo atiriri turenda kwaririria ki. No dialogue ni njega ni undu wa gukorwo andu makihota kuga uria mekwenda no uria ithondeketwo kana mutaratara wayo ri niguo tungikorwo tukirora muno. Tondu tungiga turenda kugia na dialogue ri mutaratara wayo wakoranirio uhana atia tondu taru umenyeri taru ona hindi no raigua hindi no taru kwa tare 30 thidi kwa na special speech ri tutionire county government amari involved in terms ya kwenda kumenya niki kurathie kana makorwo magiparticipate utondu twendaga gukiona atiriri thirikari bururi wa Kenya thini wa constitution yoganitio county national na county governments tutionire ona makoretwo mai hau niguo makorwo makinyitanira no horo ucio wa gukigiona kwina vision iroka gukorwo nayo ugo ngiga atiriri yes ni tubati kugia na dialogue no uria irabangwo gukorwo ri niguo tugukorora muno tondu yatongorio ni andu a siasa kana itongorio ni andu a murengo uyu no uyu ndiri hindi gakorwo igithie na mbere tondu uria wothe ya mariugaga ti wega aya ma propose yudo makaigo ti mwega uguo uria irarehwo ri niguo ingiona ungikorwo na njira na ukirehe utiganu muno kana ungicenjia uria kuria turathie na miario ino tareke nyitithanie kiuria kiu bwana Kenji na kiuria gia kurania atiriri tondu ndaigua CP akiuga ati ndikanyitithanio teti na what I could call utaramu. Then there's a question togeruta hari miario ya Anyang' Nyong'o aririe hindi no ya kuheana report akiuga atiriri kwina the right policies hande ciria ni hotaramu raingirira wa guthondeka policies the right policies and full political backing iria CPA arauga ati hihi eherio Kenya no make kindu gitagwo rapid economic recovery kana gutengatengera hari gucokaniria wonjoria wa bururi. So then how do we marry the two? And in fact the other question is niki tutari haha ni policies the right policies kana political backing. Yeah. So mauduma long term visions na plans they require the right no mwaka mako mari thiini wa kindu tuta political economic context na noguo ni kuga hena policy hari no teti no ni teti ula enable tuteti exclusive chari jira twina uri going into this ni kugena this exclusivity na togu hagwetwo tari gukorwo na ndora mararie drona the whole the whole of government is not in, the whole of the society is not part of it. So
police to kwandika police ti undu ri hinya ni undu ri hinya wina ataramu ri we can it can be done no kwota ku execute policies require a lot of political goodwill ni twitaga political economy andu maraigwa incentives ciao kana wendi wao marenda horo cio thi na mbere ragi ukite ate matirenda ungumania ate tondu ino policy ya thi na mbere ha ni ngurus kindu gu ndingimetikira na hau niho top leadership ya bururi imekaga sure ni meheria the political noise niguo policy making kana niguo vision making iyo ikorwo iri thiini wa environment ye gwitikirika ni andu ona parts iria itagwitikirika mundu akaigua itinameno ni undu wa political considerations kuma na debate ya agree maybe uguo ni twaigua uri urauga no reke turore u no ti undu ati wewe muteti wa mwena na muteti wa mwena ucio so it's very very important to make sure the political context the political economic context is right. All right, asante sana ndenda twabe twamukire mamwe mama oni maria matumitwo guku thiini wa studio kiuria kiria tukuranetie tukiambiriria ndereti ino kiuria ni maundu mariku ungiririkana mabatie gukorwo mahingitio kioneki-ini kia mwaka wa 2030 ni maundu mariku ungiririkana mabatie gukorwo mahingitio kioneki-ini kia mwaka wa 2030 mutambo-ini wa Facebook na X ni Kameme TV Kenya na namba ya WhatsApp no ayo hau riu Mobi Wachege no agikorwo agitumenyithia ni atia a Kenya nao marakiuga tondu ni tukiendaga magikorwo mari gicunji kia tabarira ino Mobi hatiri undu tagaja Kimani wangu njiri he bata muno gukorwo tugikuruhania a Kenya thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi ni maundu mariku ngiririkana mabatie gukorwo mahingitio kioneki-ini kia mwaka wa 2030 ni wega tukorwo tukimurika imwe cia ndumiriri iria Kenya makorwo magituma mwarimu Maina JR Karatina urauga Vision 2030 ni ambe ikuo review yoneke maundu maria mahingitio na ni mariko matahingitio Vision 2060 ndikae gukorwo ni njira ya kuha andu ithurano-ini thegio mwarimu Maina JR Karatina Kiboi urauga naona vision upande wa health na mathomo haijakuwa sawa. Kiboi ni uga maundu maria mabatie gukorwo makimurikwo na kinyi mundu gwitwo Shine Pato urauga atiriri ukorwo Vision 2030 ni agikorwo Vision 2030 ni arema 2060 niyo ikuhanika kana marenda magakorwo meherera matutigire mathina uyu bururi ndwi no wa urogire tumaga uteti tugathie inge riu ni gutukanirwo niguo turiganirwo ni uria muturire urituhite. Asante muno Pato ni undu wa ndumiririo bwana CPAST thegio muno CPA wa inaina ni gukorwo mitambo-ini uruga. Hi Oscar, I like the conversation on Ruto's Vision 2060. Big question, President has failed terribly in implementing Kenya Kwanza Manifesto, a 5-year plan promise. Why should we trust him to champion crafting Kenya Vision 2060? Asante sana bwana ST wa inaina ni ndumiririyo. Jegu Solomon urauga, it's always good to have a vision as a country, but for now the government should prioritize in fixing the health sector, education and basically the economy. Mawoni ma Jegu Solomon horo wigie maria thirikari ibatie gukorwo igibacirira kwa ihinda riri handu ha horo wigie kioneki gia 2060. Icio no imwe cia ndumiriri iria a Kenya makorwo magituma Kimani wangu ndiri mugiuka kurikiriria tungienda kuigwa mawoni mao tugithiaga na mbere na Kenya mathie na mbere gututumira ndumiriri ciao cikonainie no horo wigie ukinyaniria wa Vision 2060 ni undu urabatarania bururi-ini riri sector itiganite ithiete na mbere kuharagana angikorwo ni githomo angikorwo ni sector ya ugima wa mwiri na sector ingi. Kwa ihinda riri reke njokie mwaro kuriwe Kimani wangu njiri. Thegio muno Mobi na nitwamukira ndumiriri icio na asanteni sana aria othe makorwo magituma ndumiriri icio no imwe ciacio twathoma handu-ini hanyingi iria cigitumitwo na nguhoya ageni akwa ndagika imwe ya kuheana meciria. Wa mbere CPA ne tukuhutitio horo wigie health na education tutigucokera hau Vision 2060 kana ne gya kugeria kuguciriria andu kiuteti kana uria tukiugaga na njira ya raithi kana ni andu maragikirio mbembe ta nguku uguo.
review ya Vision 2030 of course network yo, but hena maundu meri maumira haha uguo ingenda kuigwa meciria manyu. CPA, it could be a diversionary agenda niguo Akenya matikathie na mbere na gwiciria horo igie muturire urituhite. Reke njuge kana sa na riu gitumi ni riri tugire waria tukiambiriria atiriri Vision 2030 yatigie miaka ena ithire uguo conversation ni dialogue ni fati gukorwo ho ya guthi na mbere no maundu maya mothe ri ona ginya ona GDP tondu ni gwetagwo muno hindi atwari uhoro wo kuria wa bururi ri andu matikoragwo na bata na GDP ona matiri bata na Vision 2030 maroraga atiriri maundu maya basic ni marahoteka ni ndirathi thibitari ngathondekwo ni ndirakora ndagitari mwana ni arathi cukuru na ndaigatwo andu matiroraga ukoragwa bururi na GDP kana na Vision ona ino twira 2030 maroga effect yayo right tondu riu ona ora economics gutagukwo ni maundu ma GDP ri andu maroraga maundu maria mahuthu marekika ni ndiragwatia mai tapu-ini ongo ndaragwatia no arathi gutaha mai ri ona ungimwira kwina Vision ingi ya 2060 ndakihota kuingirana nayo. Alright Bwana Kenji hena kiuria kiuma gwi CPA ST Wainaina na no mutaramu wa maundu makigemaine na wonjoria ni tukoragwo nake guku rimwe president ni afirite miaka yake 5 so agikorwo agitwira ati uhoro wigie kioneki kia miaka ingi 30 iroka au that's a good kiuria kana point ya fata na nikio horo wa review ya Vision 2030 tondu hari yo ndu ni kunyita miaka ino akoretwo ari president ni wega turore hau na ho wega niguo tuge clearly atihotekete gwika atia na no wone economy ria Kenya ore rikoretwo rigikura tondu economy ritagukura ni kuri kindu itagwo jobless growth no ma economy maingi magikura ri tondu ni mundu ena kibanda kimwe kongerera kingiri kaingi ni marehage mawira kwaga kufocus na job creation ni abe wino jithi is one of the biggest challenges. So that the Vision 2060 na miario ri irariririo guku iguru to gura guku iguru no dira land ciana ici citu ira graduate universities na vocational training centers makona mawira ri ai ko tutina real focus ya ku make sure at the economy ni rirakura na riraruta mawira macio nimo maundu maria mari na bata no athikiriria there is a lot of optics maundu kuhutahutiririo gwiguru empowerment programs ki no matilala ndu wegundu wina long term clear vision na ucio niguo ndu uria Kenyans magirire ku demand na the third thing ni uhoro wa delivery ya visions icio kiria Kenya iko na thina nakio ni delivery plan ugithio cithome maita maingi ciugaga maundu maria magirire no gukagea na andu mara implement plan icio igakinya 95% uguo niguo amuvire mabũrũri macio tutira tukigweterwo Asian Tigers ki ti plan ciatumire but plan no thondeke ora no kofie ciao no giko ndu implement na ya wira uriku ona no makofie citu ni ona no makofie citu. Alright, asante sana dereti no ena sama na hena tumaundu tutanahutangia na ne ngwihoka tondu no turathi na mbere uguo tugite na miario nginya tungigakinya haria Wednesday atariki 12 no tukwenda tuthie tuhinyetie tukugia na kanya kangi hihi tukiaranio ro maundu maya no riu kwa ihinda riri ndenda tuheane ciugo citu cia muthia na mundu ndagika mwemwe niguo tugithie uguo turekereirie tukwambiria na CPA ciugo ciaku cia muthia tukigoro. Thank you Gojiri. Undu wa mbere ni gukicokeria ngatho mwiroreri wa baratha ya Kameme tondu ni gutuhe kanya na Gojiri gutuhe kanya gaka tondu ni uhoro conversation kana dialogue ihutitie professionals na ginya wajikure haria thi na ni guteithiriria ona bururi guthie na mbere na gucoka guikia drumeni na thutha tumenye kiria na huti hanini taru haria free primary education ire gibaki eranire 2002 aigira ndeterire Vision amithire okiria mikirite uguo turaiga atirire korona twambe tuone bakinya manini ri andu no magenda mwihoko wa Vision 2060. Asante sana. Second 30 ona ni go emphasize uguo juge execution ni undu wa bata gutire vision ni mundu wa kubatara ni gwike maundu maria magirire na undu uri ungi ni kuhe Kenyans hope
wathikiririo kuona mathina andu makahana ta maraga hope na uramera vision ya miaka 70-50 guka ni tuike maundu tuteithiririe to fix the key issues kuri maundu matakunidio na bia nyingi. It's just political commitment na andu mathina aja mahote guteithia maundu maria magirire. Ugu ni guingioria thirikari citu na ona kinya private sector citu tundu na private sector ina role nene muno ya go play in these things. Asante sana, ni ngatho muno ni undu wa meciria maria twagicenjania haha uguo hwaine wa umothe thini wa nderetino ya kugeria kuigirira ratiri-ini kioneki giki gia 2060. President augire tariki 12 niguo conversation ikahingurwo. Ithuĩ nĩ tũramĩhingũrire mbere ya president tariki cia president cikinyĩte tondu wakamũiria gĩũkĩte gũgĩtwĩra maũndũ marĩa hihi agĩbangĩte no wega gũkĩigua na wataaramu maragĩciria atĩa tondu nĩ arakĩhingũrire ndereti no mĩario aramĩiga ya tariki 12. Hau niho tũgũkinyia ndereti hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngũcoka neane mwara ũyũ kũrĩ Mũmbi wa Chege nĩguo ona twarĩkia kwamba gũikĩrio ro hanini ni egũcokereria haha na mohoro ma maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho mũno ũrarie wega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Habari ndio hii. StarTimes tumejiamulia kukupa raha bila limit. This August, renew your monthly subscription and give your little ones a holiday packed with cartoons, imagination, adventure, and so much fun. I am a few. Discover Imagination Playground on Baby TV. Join Adventure Carly and Princess Doremi on ST Kids. Catch Fireman Sam and Thomas and Friends on Jim Jam. And step into the action with Avatar, The Last Airbender on ST Tunes. There's even more fun with Scooby-Doo and Interstellar Ella on Boeing. And Lego City, Powerpuff Girls, and Totally Spies on Cartoon Network, and so much more. Dial *858# to recharge your subscription for just 329 shillings per month on Nyota and 549 shillings on Nova Bouquet. Download the StarTimes On app and keep the entertainment going wherever you are. StarTimes. Enjoy digital life. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
Jehova Ngai arogocwo uri mwega njitagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri nyendete Ngai na ngoro yakwa iri yothe nyitanagira hamwe nawe thiini wa radio ya Kameme Kayuka Muingi kiumia rucini programu itagwo itaha ria muoyo thinacara kinya thainya na riu reke ngwire maria mahanikite nduraga na mahoya hoyagira muthenya uyu takirore wone mahoya ni makinyu riu itaha ria muoyo turiririaga thiini wa Kameme TV na tugukorwo tugika undu uyu wa mbere hindi ria mehia maingiha hindi ria waganu waingiha hindi ria kieha kiingiha twagirirwo ni kurora naku thiini wa itaha ria muoyo Kameme TV turikoragwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kuhoya hamwe na kumaniriria ni tondu riri bururi ungiingira mehia-ini muno ri andu magarurukagira Ngai akamatirira githithi maundu ma matuko ma tene 2 7 14 ndukae gucererwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kumuhoya na kuona mwerekera itaha ria muoyo thiini wa Kameme TV ndungicererwo. Majama, Prezo has called for a nationwide conversation to shape the country's future ahead of Vision 2030. The youth, he said, the youth, mimi na wewe, sio buru, he said, will be at the center of this conversation. The most consequential exercise in national reflection. Wakati jenzi walikuwa wanauliwa, hawakujua inafaa dialogue ikue. Wakati alikuwa anaongeza bei ya mafuta, hakujua dialogue inafaa kukua. Kumbuka, earlier on, late former Prime Minister Raila Odinga had proposed intergenerational national conclave. I propose an inclusive intergenerational national conclave. Lakini majenzio time walikuwa mijangori. Hiyo dialogue sisi hatupo. Kwani tutakuwa tunaongea daily. Can dialogue deliver the change the youth are demanding, ama it's another political exercise? We do not need a special conversations to have our issues addressed. Akitaka dialogue, atafute Oscar Sudi, atafute kina Gaucho, atafute hao wengine kina Samuel wakuwe nao kwa dialogue. There is only one way that I've seen that they are involving youth. When they need youth to be goons. Kuna wengine wanasema ati hii ni mjadala ama ni discussion ambaye ni wrong timing. No dialogue. Our dialogue ni kadi yetu. So majama, hiyo dialogue tutajua kama ita happen Tuesday ndani ya K24 TV na Kameme TV, kuwakumbusha tu from 7:30 to 9 p.m. Wewe hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Kuma Kirejaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburoko wa Nyadarua Orerorera Kameme TV.
Geithi orege utukoyo wa tariki 3 mweri wa kanana mwaka wa 2026 ni wega ni guthie na mbere gutucagura kurumirira ndereti iria twakorwo nayo tuku wa umuthe na ihinda ringi riega tukorwo tugikumenyithia uria muthenya wa tinda na maria andikitwo matinda magikumathira na gukuhaririria na mbere ya turikite mohoro-ini maitu maya no mamwe ma maria gukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuharirie thiini wa baratha. Hao watu walikuwa majipamba kama wahuni, na sasa ati kwa sababu mtu amesema jambo moja ama lingine ikawa sasa lazima atafute usiku kama mwizi. Mubunge wa Mukoroi-ini John Kagucia wikiogono guko waikaria gicigo gia kiama kirurungana na arunake magikumithia kunyitwo gwake. This is a kick-off to the general elections of next year. And of course, political parties must reorganize themselves. Atongoria a Azimio kugia na gikaro kwaririria uria mekwarahura ngwataniro eno. Ndero ni egweti ni maikarire muno magakandeithiriria uria ndirenda ri. Ndiroya ikinya ria gutua nyumba yo hakikishe kana uguo ndirerwo niguo kuri. Mutumia kuraga muthuriwe na gucoka kumuthika nyumba-ini yao ya toro mwena wa Muramati Laikipia. Tondu andu aria maugire ni meguka gwaka thoko mokete maita matatu magithimaga atuthie twamona na onjoria thoko-ini ya Kamburu kuria thirikari ya Kiambu imarikirie thoko iria irugamite kwa ihinda ria miaka 3. Gathani undu wa unyitaniri waku mutori bitu na ndire ya Ciiko ni Nyambura wa Wamusha ni nditagwo Mumbi wa Chege. Kumana na kunyitwo kwa mubunge wa Mukoroi-ini John Kagucia kiroko kia umuthe aikari gicigo giki ni matabanirie mirurungano ya thayo makienda kurekererio kwa mubunge wao maya magithiaga na mbere. Kagucia tinda agicugio ni borithi kuma gikaro kinene kia uthuthuria nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Kamukunji. Mawakiri ake na aruna ake magitetia na gukumithia kunyitwo gwake makigwa angikorwo ari na mahitia akinyio igoti-ini. Aikari a gicigo kia ubunge kia Mukoroi-ini marokire kwambika mururungano wa thayo makienda kurekererio kwa mubunge wao John Kagucia uria wikirio ngono kiroko kia umuthi. Au tutingiaririria MP twerekererio oke turutire wira ani aciari marakarite muno tondu project yuma ya guteithiriria aciari ciana citigage ya guteithiriria ciari na ciana ciao no tha ici matunyitire mutongoria. That project cannot go on. Ithuĩ gũtwenderia guoya, ithuĩ tũtikũgũra guoya. Ithuĩ Mount Kenya nĩtũrĩkanĩtie nawe, gũtirĩ ũndũ wothe ũngĩka gũkũ Mount Kenya ũgĩkura. Kagucia witũ kuga ndũkagĩa kura ndanahĩtĩria mũndũ. Na ithuĩ tũrĩtaikia kura, tũroka gũgũkonfirmĩra gũtirĩ kura ona ĩmwe ũkona gũkũ Mount Kenya. Aikari aya aria mamenyithirio giko giki mari thukuru-ini wa muthingi wa Gikondi kuria megutanyaga mubunge uyu uria ukwirigirirwo kuruguria mutaratara wa uheani wa irio thukuru-ini cia muthingi gicigo-ini kiu. Tiro ndungithie na mbere ithu ni tuteira mahinda maitu twate mathaa maitu tumire tene na ni turenda kihoto kia MP witu tondu tikuga MP witu ni wohetitie muno thiini wa Kenya. Aaron Cheruiyot ni araritie ona Denduare na matwairwo makinya no gutiga kuhana tate marakorwo maki-intimidate andu akirima ona ginya andu a opposition. We demand justice. We want our MP to be released so that our programs can go on and so that he can serve our people of Mukoroi. Kagucia aikitio ngono ni undu wa miario iria erigite kwaria tauni-ini ya Narumoro muthenya wa Juma kuria mari na mucemanio na muingi hamwe na mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kiroko borithi cia uthuthuria ikimuikia ngono thutha wa gukorwo ciambikite kambi utuko mugima imwetereire. Tunawezaje ongea mambo ya 2060 na 2030 ilikuwa imesemekana ya kwamba freedom of speech na freedom ya kuwa Mkenya it is going to be guaranteed, na huku kuna magari kama 30. Hao watu walikuwa majipamba kama wahuni, na sasa ati kwa sababu mtu amesema jambo moja ama lingine ikawa sasa lazima atafute usiku kama mwizi, hata sijui ni mwizi wa nani. Serikali imemwendea Mheshimiwa Kagucia pale Royal Media Service ambayo pia ni idara ya media. Hii pia ni hujuma
wanataka pia kuleta uoga hata kwa wanahabari, ili wakiona wanataka kuhost sisi wanasiasa wa opposition, pengine wanahabari wanaogopa kuhost watu kama sisi. Kwa hivyo hiyo ni moja na tunaikashifu. Thutha wa gũkinyio gĩikaro kĩnene kĩa rũhonge rwa ũthuthuria barabara-inĩ ya Kiambu, aruna ake ũndũ ũmwe na mawakiri ake makorwo makĩimwo kanya kwaranĩria nake. We are concerned. We don't know where he is. Remember, he has not been booked anywhere in the DCI. Here, there is no OB here. So we don't know where he has been taken. So that actually borders between abduction and unlawful arrest. Na tunawaona na tunawaangalia. Those DCI officers responsible for the violation of the Constitution, one day you shall answer to the people of Kenya. Thutha ũcio athamio kuma gĩikaro kĩu nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji, kũrĩa atinda ahingĩirwo, aruna ake makĩamba kambĩ nja ya ceceni ĩno na gũkũmithia kũnyitwo gwa Kagucia, makiuga akinyio igoti-inĩ angĩkorwo arĩ na mahĩtia. The only possible charge which can be preferred is under the Elections Act. Under the election period has not even been declared and gazetted by the IBC. And therefore, without that, it cannot apply, it's not applicable. So if that is a decision, we want to be in court. We want to go to court and challenge it there and object to that charge. Waziri Murkomen amepeana oda ya kutufukuza hapa, tulinyimwa kuingia ndani, na pia wakili wawili ambao walikuwa wameingia ndani sasa wamepata kutolewa. Na tunazidi kueleza rais na Murkomen, hamuwezi kufanya siasa kupitia idara za usalama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ. Na uteti wa ngwatanĩro ya Azimio nĩ ũtanyĩtwo kwarahũrwo na ũthiũ mwerũ ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro. Muoroto mũnene arĩ gwĩthagathaga mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũtongoragio nĩ mũtongoria wa Azimio Kalonzo Musyoka na mũikarĩri gĩtĩ wa kadri ĩno President wa kana Uhuru Kenyatta wĩrĩkanĩte gũcirĩrĩra ũrĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ikonina nganja gatagatĩ ka ciama imwe torĩa kwahanĩkire thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na torĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u aratarĩria kwaya gũkorwo na nyugunyugu ya ciama imwe iria irĩ mũng'ethanĩro ũndũ ũrĩa ũrahĩtwo mbere ya ũthegete. Uteti wa mwaka wa 2027 ũgĩthiaga na mbere kũgĩa na ũthiũ mwerũ oro mũthenya. Ngwatanĩro ya Azimio ĩroneka gwĩthagathaga na gũthoma na mahĩtia ma mbere na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ũmũthĩ atongoria a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno makĩgomanio nĩ mũtongoria wayo Kalonzo Musyoka na President wa kana Uhuru Kenyatta. Council resolved to reorganize the party structures, the various organs of the party. Secondly, the council made a decision to admit 2 new members into its ranks. That is His Excellency Fred Matiang'i, the Honorable former Governor His Excellency Peter Munya, and Honorable Senator Lenny Kivuti to become the new council members. Gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mĩhang'o ya kĩũteti ya Kalonzo Musyoka SKM Center, ũtongoria wa Azimio ũgomanĩtie ateti Charity Ngilu, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Lenny Kivuti, ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza gatagatĩ kangĩ, arĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno na gũtuĩka kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩrĩ mũng'ethanĩro-inĩ gĩtiuma na ũrũgamĩrĩri o wothe. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to again re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is of course our brother Rigathi Gachagua and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others including Chief Justice Emeritus who has also indicated they may want to join
this coalition as we rebrand. Mucemanio wa umuthi werekanite umwa wa gutheranira ngoro na kwigirira ithabu ria kwerekera githurano-ini kinene riria rikinya ria mbere ria kuheria nganja na uthigani wa ciama nini ona nene ingiaga kuiganira mbere ona thutha wa githurano. Mucemanio uyu ukiterire giikaro giki kiriga kwamukira ngwataniro ya Linda Mwananchi rungu rwa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, dariri ciothe ikionania wona ruguria kiama giake ni eharirie kunyitanira na ngwataniro ino mito-ini ya kwihariria mieri ya kuyukia muhuraniri umwe uria ukangithana na President William Ruto irefeini mwaka wa 2027. We are talking to Linda Mwananchi, so we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Gavana wa tene wa Meru Kawira Mwangaza uria niwe mutongoria wa kiama kia Umoja na Maendeleo Party na seneta wa tene wa Embu Lenny Kivuti uria niwe mutongoria wa kiama kia BAS ni amwe ya aria mamukiritwo ngwataniro-ini ino umuthi. Council resolved to invite Umoja na Maendeleo Party, PDP Party and the Democratic Party to become members of the coalition, and their respective party leaders are here, and they have also confirmed that subject to their internal processes they will be joining the Azimio coalition. Wona ngwataniro ino ya igwithania kwerekera githurano-ini na mweri umwe hatigukorwo na ngurani ya mwaka wa 2002 ria President Mwai Kibaki ahotanirie na njira ya kuigwithania ciama nini rungu rwa iburi ria National Rainbow Coalition. Na ona gutuika kiama kia uria wari munini wa President DCP kiri ithabu-ini ria mugithaniro thomothe mari kuri Gachagua kuona kana ni ekuyukia mwito wa Azimio makiria hari kurugamia ahuraniri icigo-ini ngurani rungu rwa gatiba ya ngwataniro ino kana hari kiama giake kiumbe ta uria akoretwo akiuga. Mothe kenda wa 10 murirukia wa federa ya mng'ethaniro no ndereti ingi itanyitwo kuhiuhia ciande riria ciama imwe ironeka kwendekithia Kalonzo Musyoka. I am the party leader of the BAS and we made a resolution. The 6th president of the Republic of Kenya is Stephen Kalonzo Musyoka. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na tukimurika riboti ingi kiama gia gutetera aruti wira a university UASU nigitetete kumana na marua maria meriga kunyagio ni kamiti ya wandikania PSC akiendekithia professors na lecturers kunyihirio miaka ya uruti wa wira. PSC yandikithitie miaka ya gutiga wira hari maprofessor kunyihio kuma miaka 74 nginya miaka 70 na lecturers kuma 74 nginya 65 ururia ugucungiriria aingi ao gukorwo magitigithio mawira. Kiura iria iriga kurutwo ni kamiti ya wandikania PSC ikigereka miaka ya aruti wira universities. Riu kiama gia gutetera arutani kia UASU nigitetetie marua maya magitigira aingi gukorwo magitigithio wira. If we implement this policy, we risk have witnessing the collapse of the University of Nairobi. PSC yendekithitie miaka ya professors na lecturers kunyihanyihio undu uria uroneka gukorwo uri igutha inene makiria thiini wa University wa Nairobi kuria matakoretwo makiandika aruti wira eru kumana na mathina ma kimbeca. The numbers will drastically reduce, and I can tell you, if you allow this university collapse, then Kenya will not meet that aspiration of becoming a first world nation. Maroiga wona watho uyu warutithio wira ingi aruti a wira University wa Nairobi ni mekuinuka undu uria ukumatiga na ukuderu wa aruti a wira na njira nene na ukuhutia nginya aria magukorwo magitigithio wira. This is the oldest university in the Republic and it has the most aging academic staff, and the circular will affect University of Nairobi disproportionately. We are going to have the most of the staff, a big percentage of our staff retiring in the near term. 40%, as I've said. Muigite niguo gutuika professor mundu aravatara makiria ma miaka 30 na uguo tiwira ta uria ungi kuona o uria miaka irathie noguo mundu akoragwo akigia na umenyo makiria.
Many world-renowned universities allow distinguished professors to continue serving through tenure systems designed to preserve academic excellence, protect institutional memory, and sustain research. Kenya can achieve the same objective by allowing universities autonomy to regulate governance and human resource matters, including retirement age. Riu marenda PSC kuferegenya mendekithia maya meru na marandie na anyitite miothe sekta-ini ya githomo moke na mutaratara wa uria aruti a wira mabatie gutigithio mawira na oho makorie kanjo ya University wa Nairobi kugitira thukuru uyo niguo ndukaharagane hamwe na gutetera aruti a wira. The University of Nairobi Council, the Vice Chancellor and the university's leadership to defend the university and protect both its academic staff and the institution on the retirement age issue. And finally, the government to implement a comprehensive financial rescue package for the University of Nairobi and the University of Nairobi pension scheme. Decisions like these ones that are very haphazard are going to affect the country, and it has been said clearly here. Our university, the age set, the older people are more than the young people, and they froze employment, as it has been said. So why did they start this to make this decision? It is therefore difficult to justify a policy that accelerates the exit of some of the country's most experienced specialists, educators, and researchers at a time when their expertise is indispensable. Hajo-ini ha Kameme TV, Jitagwo Maina, Kehumo. Na riu gwatinda kieha na githagathago itura-ini ria Muramati kana mwena wa Muramati Laikipia ya Rugongo thutha wa mutumia umwe gukorwo oragite muthuriwe na kumuthika nyumba-ini yao ya toro. Mutumia uyu uria uri na miaka 29 kuratuika oragire muthuriwe wa miaka 66 uria mahikanitie kwa ihinda ria mieri 2 muthi wa gatano kiumia githiru na gucoka guthika mwiri wake nyumba iria makoretwo magiikara na ciana ciake ithatu. Nĩ ndeto irehete kĩagago gatagatĩ ka aikari a itura rĩrĩ rĩa Nyakumu. Mũingĩ ũkĩyumĩria gwĩkĩra ũira kana nĩ ma ngero ĩno nĩ ĩhanĩkĩte. Gũkĩrĩkana atĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũĩkaine ta Wangeci nĩ arĩkĩtie gũikio ngono thutha wa ndeto ĩyo kumbũka gũgĩtuĩka arambĩtie kwendia indo cia mũrũme na ihenya ũndũ ũrĩa andũ a nyũmba marekũĩire thutha wa gwetha mũthuri mwene mũciĩ Jackson Mũngai na gũkorwo matekũmũnyita na thimũ. Ripoti ya mbere ndaiguire mwanake wake ahũrire arĩ o Meru arajũria kana njiguĩte riboti ya ithe. Ndamwĩra riboti ya baba nyuka ĩhana atĩa. Arajĩra ndaigua atĩrĩrĩ baba kuma iyo ndaroneka na rĩu nĩ aracario no kũratuĩka atĩ baba no akorwo nyũmba mũkuũ. Rĩu kuma hau ũguo rĩ riboti ndathikio ngĩiguaga riboti ĩmwe kwa mũirumanĩrĩire mũthuri ũcio oragĩirwo nyũmba na nĩ kwarĩ. Andũ a nyũmba makiuga maratuire nyũmba ya Wangeci na gũkora harĩa mwĩrĩ wa Mũngai ũrathikĩtwo na kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi kũrĩa mwĩkũĩrwo araikirio ngono. Na niĩ rĩrĩa ndĩronire borithi nĩ maikarire mũno magĩkandeithĩrĩria ũrĩa ndĩrenda rĩ ndĩroya ikinya rĩa gũtua nyũmba ĩyo hakikice kana ũguo ndĩrerwo nĩguo kũrĩ na noguo ndĩragĩkire na niĩ ndatua ndĩrakora ti itherũ mũndũ nĩ mũrage na agarikwo rungu rwa gĩtanda. Kiroko kia umuthi mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ atongoririe maabitha a borithi nginya mũciĩ kũrĩa amonetie harĩa arathikĩte mwĩrĩ wa mũthuriwe cuma ĩrĩa arahũthĩrire kũmũgũtha mũtwe na nginyagia harĩa arathikĩte rũhiũ. Hakuna watu wengi walikuwa wanamtambua. Hakuna watoto watatu. Ni msichana mdogo ambaye ako na miaka 29 na mzee ni mzee kwa sababu ako na miaka kama 66. Na wakati hiyo incident ilifanyika, hii mambo ilifanyika on Friday, lakini hakuna mtu alijua kwa sababu mara mingi huyu mzee ni mtu ambaye anashughulikanga na mambo yake, hataki watu wajue mambo yake. Huwa anatoka na kurudi, anaenda na kurudi. Hakuna mtu anajuanga ako au wakati hayuko.
aikari maugite Mugai araikaraga muturire utarari na maundu maingi na mutumia uyu uria maraikaranetie nake mieri iri kuma macokanwo thutha wa gukorwo matiganite kwa ihinda ria miaka 6. Turakia kiingi muno thini wa itura riria Muramati kenda kuria andu atiriri ni kwina mathina maingi na twagukira mathina maingi uria thirikari ikiuga turakiuhoro thirikari anga maundu makiingite kuingiha mathina makaingiha ona mathina maingi hari andu makitania ri andu methagia andu akumaharaniria andu magaikara makaria no ngiona mundu ni aukinya mwakinya ni handu hangiri ona kabakio ya maguru maku we hute wehutire. Maabitha a uthuthuria methire watho wa igoti niguo mahote guthikuria mwiri wa mundurume uyu. Akatuelekeza mpaka kwa nyumba mahali ambao aliweza kumpiga na akamzika chini ya kitanda. Tuliweza kupata panga moja na pia tukapata chuma kimoja ambayo aliweza kutumia kupiga yule mzee. Kwa sasa mwili tumeweza kufufua na tukauchukua tumepeleka mochari na ngoja ifanywe postmortem. Afitha munene wa borithi mwena uyu Daniel Kitavi akiuga mwiri ucio ni utwarirwo mochari ya thibitari ya Nanyuki wetereire gwikwo postmortem guku mwikwirwo agitanywo gukinywo igoti-ini. No, kwa sasa mwili tunapeleka mochari ndio tuweze kujua kiini hasa ni kitu gani ambacho litendeka kwa huyo mzee, tukingojea postmortem ifanywe ndio tujue the next direction ambayo itachukuliwa na polisi. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku mwena wa Nyakumu kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Ni ripoti yake hana ya kumakania muno makiria. President William Ruto ni atateire rekodi yake ihinda-ini riria akoretwo wathani-ini miakena agitariria honge iria thirikari yake hotete kugacirithia. Akiaria riria ekunyitete ugeni arumiriria kanitha wa Friends Church thingiraini wa Iregi na guku Nairobi. Ruto augite bururi wa Kenya wina uhoti wa gukinyia utonga waguo nginya gikiro-ini ta kia mabũrũri ta China, akiuga muoroto wake na mucemanio uria uhariirio tariki 12 mweri uyu ni gukuruhania mubango wigimainie na ukuria na utonga wa bũrũri thiini wa gatiba. Ona gutuika namba nene ya Kenya ni makoretwo magitetia thirikari ya President William Ruto ni kumatindikiriria kona-ini na kurituhia garama ya muturire. Utongoria wa bũrũri wenyitiriire thirikari yake ni hotete kugacirithia honge itiganite kwa ihinda ria miaka 4 iria koretwo wathani-ini, akiuga bũrũri wa Kenya nduri haria wari mwaka-ini wa 2022. Nilikuwa hapa nikiangalia maendeleo ile unafanya, nikaona chapati inatengenezwa huko na nikaona imewekwa upande moja na ikapinduliwa, so lazima ipinduliwe mara ya pili ndio iwe chapati. Hiyo ndio 2 term tunazungumzia, Mheshimiwa Rais. The Strait of Hormuz, the Strait of Mandeb, all are being zinanyongwa, so the impact is going to be there. It calls for leadership, it calls for stability, it calls for planning. That is where President Ruto gives us direction. Ile watu walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya housing. Leo tunajenga nyumba 1,300, hostels ya watoto 180,000, masoko 600 inaendelea taifa letu la Kenya. Wale walikuwa wanasema mambo ya matibabu haiwezekani. Leo watu 32 million wako registered. Tumelipa 170 billion in the last 1.5 years. Inawezekana. Akiaria ari thingiraini wa Iregi mucemanio-ini na arumiriria kanitha wa Friends Church, Ruto augite bũrũri wa Kenya wina uhoti wa gukinya gikiro-ini kia mabũrũri ta China kiutonga, akiuga ni gugubatarania mubango wa ukuria na uthii wa na mbere ukuruhanio thiini wa gatiba. Continue building the wall of affordable housing, infrastructure, SHA, the stadiums you are building. Those noises will always be there to try and distract you like Sanballat tried to do. Nchi kama Korea na wale wengine walikuwa na sisi, wamesonga mbele, sisi tumewacha nyuma. Hata nchi nyingine kama China ilikuwa nyuma yetu. Just imagine.
China ilikuwa nyuma yetu. Wakati tulikuwa GDP ya 450, China ilikuwa 200. Leo China iko 14,000. Mimi nawauliza Wakenya, nawauliza nyinyi marafiki zangu, tusimame pamoja, tujiamini. Aho mutongoria wa bururi akimenereria utongoria uratiga icigo imwe na thutha handu ha kurehe urumwe na wigananu. Na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea wengine wameacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Minista munene Musalia Mudavadi akirekereria ndomereri ya kwagira kiene atongoria aria makoretwo na moruru na thirikari, akiuga atongoria taya matifatie kwihokirwo na utongoria. Somebody who is bitter, who is driven by vengefulness, who is driven by vindictiveness, cannot be trusted with leadership. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ reke tuhumuke oro hanini turacokereria na riboti makiria. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Majama, Prezo has called for a nationwide conversation to shape the country's future ahead of Vision 2030. The youth, he said, the youth, Mimi na wewe, sio buru, he said, will be at the center of this conversation. The president is trying to distract the people from all the violations of human rights, all the violations, all the crime against Kenyans that has been happening.
the extrajudicial killing, all these issues. The Constitution has always been very clear on how issues should be addressed. We do not need a special conversations to have our issues addressed. The President has lost it. He has lost it. The relevance with the people, the touch between President and these people, it is completely not there. Because why would he even tell us about 2060? 2060, conversation of 2060, when we are not even 2% 2030. Kumbuka, earlier on, late former Prime Minister Raila Odinga had proposed intergenerational national conclave. Lakini majenzio time walikuwa mijangori. I propose an inclusive intergenerational national conclave. There is only one way that I've seen that they are involving youth. When they need youth to be goons. When they need youth to protect them. But when it comes to a solid conversation where the president is inviting youth, I have never seen that. We've been here all along. Most of our friends are being used as goons. He was the deputy president for 10 good years. If there was anything he would have done some of the things in those 10 years. And being a president for the last 4 years, he would have had a better opportunity to address the issues of the youth very correctly. Lakini kwani tutakuwa tunaongea daily? Can dialogue deliver the change the youth are demanding, or it's another political exercise? Can we just come and tell us that 2030, this is how far we have reached? This is where we are. We are at 70%, we are at 20%. Wakati jenzi walikuwa wanauliwa, hawakujua inafaa dialogue ikue. Wakati alikuwa anaongeza bei ya mafuta, hakujua dialogue inafaa kukua. Sasa sisi pia tunasema, hiyo dialogue sisi hatupo. Akitaka dialogue, atafute Oscar Sudi, atafute kina Gaucho, atafute hao wengine kina Samuel wakuwe nao kwa dialogue. Sisi original Gen Z, no dialogue. Our dialogue ni kadi yetu. So majamaa, hiyo dialogue tutajua kama ita happen Tuesday ndani ya K24 TV na Kameme TV, kuwakumbusha tu from 7:30 to 9 p.m. Wewe Gatho muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithwe. Thukuru cia thirikari hamwe na cia andu kiumbe ni ciambiriirie kuhimbiria uhuthiri wa AI itemini ria kuhuthia mirutire ya wira na njira ya naihenya. Makiaria hindi ya kuruguria mutambo uyu, arugamiriri a mathukuru matiganite mataririe uhuthiri wa technology iyo ni uteithiririe kunyihia uhuthiri wa maratathi na oho ukahotithia gukinyaniria maundu maingi hinda-ini rimwe. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Ikiro cia uhuthiri wa teknoloji irathie na mbere na gukura. Ikundi itiganite ni ciambiriirie kuhimbiria na kuruta wira makihuthira mutambo wa AI iri ta njira ya kuhuthia na kuruta wira na ihenya. Thukuru cia thirikari onacio ititigitwo na thutha hari uhuthiri wa AI. Amwe aria makoretwo mahimbiirie uhuthiri uyu makiuga iri na kiguni kinene amu ni mahotete kunyihia wira munene uria mararutaga wigie uhuthiri wa maratathi. And then you command it now to generate for you the report. So within a click of a button, within less than 2 or 3 days, you have prepared your financial statements and reports, and of course sent them to the various statutory organizations for auditing. And this is what it has done to us. It's now given us now an opportunity to not only sit down and just prepare reports for the sake of preparing reports, but to sit down now and look at the report strategically and provide a strategic view and decisions that are now there to guide our institutions into providing better services. The payment is even easier because we no longer write our checks manually. We simply run them through the system, they are printed, we just sign, and it takes just a short time. Makiaria hindi ya kuruguria uhuthiri wa AI maundu-ini matiganite, ataramu na anyiti itemi ni matariirie uri na uhoti wa gukinyaniria maundu na njira ya naihenya, kwa muhiano guthondeka ibande cia arutwo, gukurana namba ya arutwo kuringana na kothi ngurani iria